Tũrĩciaria hĩndĩ ĩngĩ ũrĩa andũ makoragwo makĩonekana thĩinĩ wa public na they are two different people. Wakoraga ũrĩa ndĩroneka thĩinĩ wa public rĩ, ndacoka ningĩ ndaingĩra thĩinĩ wa ka private rĩ, ngakorwo ndĩ kĩndũ kĩu, but ndĩcangara we mchungaji na angĩũka hau na ndũngĩtĩkia. Yes. Chonjo. Everything. Ngari nĩ inya, ngari ũcagũrĩre na ikorwo na maguta. Mũndũ akomaga gwake na nĩwe harĩ naguo thayũ wa Ngai. Mwathani arotũiguĩra tha. Ngatho cia mwanya mũno mwĩroreri wa Ritho rĩa Wanjikũ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte nĩguo tũkorwo tũkĩgariũra marĩa makoretwo makĩhanĩka, na ingĩririkana wiki ĩno ĩgĩũka kwambĩrĩria kwĩ rwĩmbo rwakorirwo rũkĩrugũrio rũretwo Nyangacũ, na koguo ũmũthĩ nĩ tũkwenda gũkorwo tũkĩmũrĩka mũno ndeto ĩgiĩ Nyangacũ. No tũtakinyĩte hau, nĩ tũkwenda gũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, kaingĩ nĩkĩ kana nĩ ha the good wives mahĩtagia nĩguo gũkarehwo mũtumia ũngĩ thĩinĩ wa kĩhiko. Na tondũ ndĩna aruna akwa, nĩ ngwenda gũkorwo ngĩkĩmanyita ũgeni mamũgeithie na mũkĩmenye ũrĩa makoretwo maikaire kuma rĩrĩa tũkĩrĩgaine. Karibuni sana. Yes, mwĩroreri witũ o kũrĩa guothe ũrerorera Ritho rĩa Wanjikũ, karibu sana, na ngwenda kũmũgeithia okorwo nĩ rũcinĩ, wĩ mwega rũcinĩ, okorwo nĩ afternoon, ndĩreciria mĩaraho yaku nĩ mĩega, na angĩkorwo nĩ ũtukũ rĩ, ũtukũ waku ndĩreciria nĩ mũthaka. Niĩ njĩtagwo Bamasi na ndĩna ngatho na nĩ wega nĩ tondũ wa feedback iria mũtũtũmagĩra kana mũkaranĩria hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wa tabarĩra ĩno itũ ya Ritho rĩa Wanjikũ. So karibuni sana na Ngai nĩ mwega. Yes, mũrĩega eroreri, nĩ ngagĩtwo Wandua wa Mwangi na mũruna wakwa ũgwĩtwo Kate nĩ akorwo akĩhutĩrĩria rwĩmbo akauga rwĩtagwo Nyangacũ. Nĩ ũkuona mwana wa kahĩĩ eyaria marambia kuga nĩ Nyangacũ. Marenda tũkue na mathĩna maitũ. Marenda mũndũ akue na mathĩna haha. Mũthuri Mũndũ nĩ gũkirĩrĩria. Mũndũ yaria makambia ma. Handũ hau tũtirathiĩ. Ningĩ mũndũ ũyũ acoka ningĩ akua rĩ, atĩ kaba ũngĩrarĩtie. Kaba ũngĩrarĩtie. Mũkĩendaga atĩa? Nginya ngakĩrigwo kaĩ makĩendaga atĩa. Tirenda mwĩyarie. Mũrori tũgagĩkũkaribisha mũno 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 na tũgũkĩhope nĩ ũkĩ-enjoy show ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩni. Tũkĩambĩrĩria matige kũingĩrĩra tumia, niĩ njũĩ mwana wa kahĩĩ nĩ gũkirĩrĩria aya mararia ndiũĩ Twambĩrĩrio. maumĩte kũ. Mwĩrori nĩ twambĩrĩrio. No tũrĩ erĩ, tũrĩ erĩ, rũtirĩ ũndũ ũngĩtũtwara. Nĩ Tũrĩ erĩ haha na Wandua, ndũngĩtũtwara kũndũ ũmũthĩ. Kũndũ gũtũtwara. Ona ũngĩmarĩrĩria. No nginya mwana wa kahĩĩ arie ũmũthĩ. Ĩni. Yes. Bamasi, tũkĩambĩrĩria nyambie ũmũthĩ na mwena waku. Yes. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ, kaingĩ nĩ ũraigua athuri kana anake aingĩ nĩ marauga no mende gũkorwo na atumia erĩ, na kaingĩ tũkĩona ihiko nyingĩ cikĩambĩrĩria ũiguaga mũthuri agĩ praise mũtumia wake akiuga maũndũ mega, but after some years ũgakora wendo ũrĩa wakĩambĩrĩria nĩ ta wathirathirire. Ngĩenda kũ direct kĩũria gĩkĩ kũrĩ we, nĩkĩ ũrona ta maũndũ macenjagia after andũ maingĩra thĩinĩ wa kĩhiko? Well, niĩ kũringana na woni wakwa rĩ, tũcoke thutha o hani he kĩũria ndĩrarĩ hĩndĩ ĩngĩ kũndũ gũkũ TikTok-inĩ tũraranagĩria na andũ fulani, ngurubu fulani, ona ĩraragia ũhoro wa maũndũ maya megiĩ kĩhiko, na ndĩramerire atĩrĩrĩ, na noguo ngwenda gũcokerwo haha itarĩ na guoya. Ũngĩũria andũ aingĩ, "Kate, Kate, wahikire nĩkĩ?" Hey, ciũria ũngĩcemania nacio, answer iria ũngĩcemania nacio haha ndũngĩtĩkia, tondũ andũ aingĩ twahikire na tũkĩhikania nĩ tondũ wa ihiko njugaga atĩrĩrĩ cia gwĩkora. Kate twacemania nawe gũkũ tũgĩthondeka content na ndona kairĩtu gaka rĩ kena kĩbiga, so ndagũra biga kana ndahikia biga. Ndikwenda kiugo kũgũra tondũ gĩticaundaga wega, but ndahikia biga. Wacemania na Wandua, wona mwanake njuga mũkĩmeta anga dark, dark, anga brown, anga whatever. TDH. Okay. Tall, dark and handsome. TDH, eh? Oh, ona ndamenya ũmũthĩ TDH yugaga atĩa. Ndionete handũ handĩkĩtwo ndamenya. So woya Wandua kana mwathiĩ na Wandua gũikarania thĩinĩ wa nyũmba nĩ tondũ wa TDH ĩyo wauga. Tũtwaranaga nawe ngari-inĩ, so tũkahikania tondũ wa ngari, nĩ ngũheaga lift. Koguo tũtinahikania nĩ tondũ wa nĩ wendo, twahikania nĩ tondũ wa kĩhiko kĩu ndakwĩra gĩa gwĩkora. Situationship. Yes, situationship, exactly, that's the word. So ũgakoraga mũndũ twambirie nawe ithakathaka oro ũguo, mwana nĩ oka kana nĩ woha that is na tondũ nĩwamenya aciari aku matingĩ withstand, matingĩũmĩrĩra kana matingĩenda kũigua karũgano ta kau rĩ, gũkũ gwakwa ndiramenya nĩkĩ gũthire na mbere. Wekora Wona atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, eherera aciari aku matikarehe bunjo, na niĩ njeherere aciari akwa, tũgoka gũikarania. So tũka gũikarania nĩkĩ? Nĩ tondũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo ihu. Koguo situationship nĩ ĩrakorwo ĩthiĩte mũno gũkĩra kĩndũ kĩrĩa tũngĩta atĩ nĩ kĩhiko. Now back to kĩũria kĩrĩa woria, kahinda-inĩ gaka twaikarania, nĩwona twahikanirie ti tondũ wa kĩndũ gĩtagwo wendo, nĩ gwĩkora. Koguo rĩ, katika hiyo hali rĩ, rĩu twaikania tũkwambia gũthomana, kambia kuona, oh, okay, tondũ kĩndũ gĩkĩ ti kĩrĩa gĩtagwo kĩhiko rĩ, so tũkambĩrĩria kũhĩtania. Niĩ ngĩciria woni wakwa rĩ, nĩ tondũ wa andũ aingĩ nĩ kũingĩra thĩinĩ wa kĩhiko matarĩ matakoretwo me prepared nĩ kĩhiko, mathiĩ kũhika nĩ kĩũndũ kĩa marehe handũ hamwe. My view. Ĩyo nawe no nĩ support ũguo Obama ciauga, andũ maingĩraga kĩhiko matarĩ thĩinĩ wakĩo. Ĩĩ, na maingĩraga kĩhiko nĩ ũndũ wa situation. Nĩ wathiĩ na hau, nĩ wacemania na mwanake, nĩ mweka ũguo, nĩ mwakomania, nĩ wagĩa ka, nĩ wagĩa ihu, ũgwĩka atĩa? Kũbidi ũthiĩ gwake. Mũgaikarania. Mũgaikarania na mũkambia maica, ũkauga rĩu nĩ wahika, no ti kaũndũ ũrendaga, ti kaũndũ wiringĩra atĩ ũramĩkĩte decision ciaku cia kuga atĩ nĩ ũgũthiĩ gũikarania na mwanake ũrĩa. Nĩ kaũndũ ga gũkorerera gatũma ũingĩre thĩinĩ wa kĩhiko. Njũrie atĩrĩrĩ, mũkĩarĩrĩria ũhoro wa situationship, o ũguo Bamasi ũrakiuga, nĩ wahe lift, at some point nĩ ta tũraiguana o hau hau. Actually nowadays ndĩrona andũ matira date kana gũkũti. Good quote, yes. Ũraigua tulijuana mwezi mmoja na within that one month ngĩkua ihu. So nĩ tondũ wa ihu rĩu tũkaha Tũgaikarania. kũ move in na maũndũ maya mangĩ magakĩrehe. Kaingĩ no hakorwo nĩ aciari aitũ, ũrĩa ndĩmoĩ, ũkarigwo ũgũthiĩ kũmwĩra atĩa ũrĩa ũhwana, na ndũrenda kũrehe gĩconoro, tondũ kaingĩ aciari makiugaga ũguo, matirenda gũconorithio tondũ mũirĩtu tokorwo nĩ akĩgĩrĩra mwana, na kujaribu kupinga hiyo, ũkona no you move in na mwene ndeyo, mũthiĩ mwendanagĩre kũu mbere. Njũrie atĩrĩrĩ, kwani the right way ya gũkorwo wĩ thĩinĩ wa kĩhiko ĩ, nĩ njĩra ĩrĩkũ? I think kũringana na woni wakwa rĩ, nĩ atĩ Kate he kaũndũ wagweta very important, ũhoro wa courtship. Why do we court? Nĩ kĩndũ gĩtũmaga tũkorwo na courtship nĩ kũjuana, ũkamenya Kate rĩ, dislike na likes ciake. Rĩu ningĩ he kaũndũ kangĩ kaumĩrĩte, ona ngamenya atĩrĩrĩ, ĩ Kate ũyũ rĩ, mũhĩrĩga wake, nginya ũgakinya kũmenya kana Kate ũyũ nĩ wa kĩero gĩtune. Kĩero gĩtune, maybe nĩ tũrĩaria mũthenya ũngĩ wa andũ aya mena ciĩro ndune, kana mũndũ ũyũ mũndũrũme rĩ, nawe ũkamũmenya kana nĩ wa rũng'uru. Icio nĩ njũĩ. Rũng'uru nĩ opposite ya kĩero gĩtune. Yes, yeah. Koguo rĩ, nĩko kahinda karĩa ga gũthomana, ũkamenyaga mũndũ ũyũ rĩ, nĩ akinyaga handũ nĩ arakaraga, ũngĩhĩtũka nginya haha rĩ, no arakare. Koguo rĩ, twaingĩra thĩinĩ wa nyũmba, nĩ ndĩgeragia, nĩ ndĩkoragwo ngĩmenya Kate ndigakĩria haha, Bamasi ndigakĩria haha, Wandua nĩ ngota, but now mwoka already gũthomanĩra nyũmba, meaning he maũndũ ũtarĩhota kũ withstand. Ndũmenya Kate wacemania nake nĩ tondũ wa marift na kĩ, kana ihu rĩu rĩohanwo na kĩ, na nĩwamenya hĩndĩ ĩrĩa andũ me ndũgũ-inĩ rĩ, we nĩ wona ona ũngĩmera matindaga kũigua. Mũhiũ. Yeah, nĩ wendo nĩ mũhiũ. So Kate nĩ agĩkinya nyũmba, Kate nĩ andũ arĩa ground yake kana kũrerwo gwake nderagwo, maybe areretwo thĩinĩ wa family we somehow family authoritative, as in we nĩ ũrona ũrĩa ciana imwe irarerwo thikũ ici, matiragwo. Koguo rĩ, oka nyũmba rĩ, enda gũgĩkorwo o hakĩhana o kũrĩa umĩte. Koguo rĩ, it is very important andũ kwamba gũkorwo makĩmenyana. Thoma mũndũ, gũtirĩ kũndũ mũndũ, he mũndũ ũngĩ waugire atĩrĩrĩ handũ hana atĩ kanyoni na gagĩkorwo ge gaku, karekererie gathiĩ, gathiaga gakorũra na nyitwo wega, gakorũra tondũ nĩ gaku rĩ, nĩ gegũcoka. So no ndiũ kana nĩ desperation na kana nĩ kĩ, na no tũgwĩcirora ndeto icio mũthenya wa ũmũthĩ, but I think nĩ wega kwamba gũthoma mũndũ, take time, tondũ nĩ kaba thĩinĩ wa kĩhiko ũcererwo, but you make the right decision, tondũ gũtirĩ, nĩ ũiguaga ũkĩrwo atĩ kaba engagement wandua ũmĩ break gũkĩra kĩhiko, tondũ kĩhiko, reke ngwĩre na tũkĩrĩkia show ĩno, nĩ ũgwĩtĩkania hamwe nani, kĩhiko nĩ kĩrĩ merirwo. Kĩhiko waingĩra thĩinĩ wakĩo, kũingĩra rĩ, no ta Mombatha, no ũingĩre ona thaa ici ũngĩkiuga nĩ ũkũhika, no ũhike, but gũcomoka Na nĩ horo na nginya nyĩmbo iria ino na maũndũ marĩa mangĩ tũgũthiĩ kwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ marĩ merirwo. Yes, nĩ wega kwamba gũthoma mũndũ. Yeah. Kĩu ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, thikũ ici rĩ, na kũringana na ũrĩa ũngĩrora maũndũ, ona hena aini wanaigua makĩina mathire handũ magĩcemania na mũndũ fulani, makĩmenyana, makĩhikania, makĩracia. Thikũ ici gũtirĩ na ũhoro ũcio wa andũ kũmenyana. Thikũ ici nĩ mwacemania na mũndũ harĩa, Yes. kahikania. Yeah. Kaingĩ njiguaga gũkĩrwo nĩ kwĩragwo na gĩthũngũ love at first sight. Ũkiuga Bamasi ũhoro wa courtship kana andũ kũmenyana, duration kũringana nawe nĩ duration ĩigana atĩa? Nũĩ, okay, no twage kwaria ũhoro wa duration nene mũno tondũ ta rĩu ndĩrona angĩ makĩhonjwo gũkũ makauga atĩ niĩ twakotire na mũndũ mĩaka 7, mĩaka 5, tũraga tũkotaga mĩaka 10 na kĩndũ, he waugire ũguo gũkũ mĩtambo-inĩ ĩno. Okay, it is not about the duration kũringana na woni wakwa, no nĩ tũgũikarania nawe tũgũthomana na ihenya mũno. The way tũra ti gũikarania atĩ tondũ tũka gũikarania thĩinĩ wa kĩhiko nao, but the way tũra interact nawe rĩ, nĩ ngũkũmenya na ihenya mũno. Nĩkĩ? Tondũ nĩ ndĩra twaikara ũguo ta rĩu tũtirĩgĩthiaga kũ hang up, okay, twathiĩ maybe ya hotel kũnyua kahũa, hau ndũ nĩho ndĩambagia kũmenya ngona na mũndũ ũyũ rĩ nĩ aitagĩrĩria irio kĩrĩa, koguo na kwĩitĩrĩria irio gwakwa ndigakorwo na problem. Mũndũ arĩaga akĩaragia. By the way, ndiũĩ kana wanona andũ ta acio na ngũtwa ibu hau amwe nĩ makoragwo mahana ũguo, anaongea, okay, ndiũĩ kana tondũ wa ciana nĩ ciũkire kana nĩkĩ, ana nĩ araria ena irio kanua, so rĩu nĩ ngũthe mario gũkona na nĩ ma nĩ nguona the way you behave, the way, so it is not about time duration nene, tondũ ningĩ thĩinĩ wa courtship, ningĩ ũngĩikarania na courtship mĩaka mĩingĩ nĩ mũboanaga. Ona tiga kũboana, Bamasi, kaingĩ thĩinĩ wa courtship ti andũ aingĩ makoragwo me real. Ũkaga kũmenya mũndũ wega, ũmenyaga ta athuri nĩ athiaga kĩoro na ndaflasha mwĩ nyũmba, no rĩrĩa mũrarĩ courtship No nginya ũngĩhũthĩra kĩoro ti ũhoro. Kana kũhihinya, no menya nĩ tũindo tũrĩa tũiguaga, kana kũhihinya ĩtagwo kĩ, ndawa ya magego, anga yambĩrĩirie kũ Autagia na gũkũ kĩrĩa. So maũndũ maingĩ ũkoraga nĩ ũrahĩngwo, Yes. no nĩ ũrakirĩrĩria ũgĩciria nĩ agacenjia, kana mũndũ nĩ arahitha true colours ciake nginya rĩrĩa mwaingĩra nyũmba. No menya ndũngĩhitha for long, tondũ rĩu nĩ twambia gũikarania nawe, so ũkambia kũruta ndwara ciaku. Endelea. Yeah, na hau auga rĩ, it is very important, no na rĩrĩa tũra interact nawe nĩ ngũkũmenya, na nĩ kaũndũ kangĩ tũraragia handũ fulani na no gatũkagwetere gũkũ mĩtambo-inĩ, nĩ ũkwambĩrĩria nginya kũmenya red flags fulani. Kate, let me tell you, tũngĩikarania nawe tũkorwo nĩ tũra interact nawe frequently kana gwa kahinda nĩ tũra interact nawe, Kate, no nginya ndĩmenya ka red flag kamwe, na nĩ tondũ wa duration ĩno tũraria ũhoro wa courtship rĩ, no ndĩgĩa even na friend no rĩrĩa ũkĩ-introduce-aga. By the way, nĩ ndĩ friend wĩtagwo Wandua. Wandua nĩ atuĩka a friend, nĩ ndwajoina na rĩu nĩ atuĩka nĩ aingĩra thĩinĩ wa kĩrabu gĩkĩ gitũ. Wandua no arĩnjĩra kaũndũ, ndinagiria mũthiĩ na ndũikagia mĩhwa kwa umbali atĩ na Kate ti mũndũ mũũru, no no igua ĩyo, no that's a red flag. No hey, reke ngwĩre, ũcio angĩrakara angĩkũraga. Wandua nĩ akinya message, so ũkamenya okay, mũndũ ũyũ nĩ arakaraga, no rĩrĩa twĩ nake tuaga ndarakara. Ndarakaraga. So nĩ o hau thĩinĩ wa duration ĩyo mũgũikara rĩ, kana ũrĩa mũraingĩra na mũndũ o hĩndĩ ko hĩndĩ rĩ, nĩ ũkambia nginya kũmenya red flags na ndũngĩciigino, although twauga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa wendo, rĩrĩa andũ me thĩinĩ wa wendo rĩ, nĩ matendaga kũiginwo, ah, Wandua nĩ gũcocera aracocera, Bamasi nĩ gũcocera aracocera, but no heo tũ red flag fulani thĩinĩ wa kahinda gaka mũrainteract na mũndũ ũyũ. Yes. No njuge atĩrĩrĩ, tondũ wona gwĩtagwo atĩ na Gĩkũyũ gwĩtagwo kũihwo, gwĩtagwo Kuhana. Kuhana. Yes. Rĩrĩa mũraiguana rĩ, andũ nĩ makoragwo mehithĩire arĩa angĩ Biũ. Kandi. Kandi ĩ karĩa gakoragwo na haha ũguo. Karĩa gakoragwo na haha rungu. Rĩu ũkoraga andũ mekaga tũũndũ, yani ũcuga kũti tũũndũ tũũndũ, yani mũndũ ũcio we wamuona rĩ, nĩ maguta maguta, no rĩrĩa mwakĩingĩra nyũmba Bamasi rĩ, Kũhagũranagia ũgatigwo hau. Ũriuga ũyũ nowe ndoĩ kweli kana nĩ ũngĩ, kana nĩ gũcenjerio ndacenjeirio ũtukũ, nĩ ũrĩa maũndũ mahana. Ũgakora andũ hau hau, andũ na andũ nĩ marateng'erera gũteng'erera kũhikania ũtamenyete mũndũ wega, tondũ mũndũ ũyũ nĩ akũhithĩra gakandi rĩngĩ kamweri kamwe. No ndũna take time kwamba gũthoma mũndũ ũyũ ũmũmenye wega. Hau ngona andũ nĩ maragwa kĩrathi mũno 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 mũno. Na nĩkĩo ũrona thaa ici ihiko nyingĩ itiraikara. Itiraikara nĩ ũndũ wa tabia ta icio. Rĩngĩ mwacemania na mũndũ kĩrabu mũthikũ igĩrĩ ithatũ mwahikania ũcio ũgathira. No ndũnamenya character cia mũndũ, ndũnamũmenya wega, ndũnamũingĩra thĩinĩ wega. Ũmenye we ũyũ mũndũ ũyũ nũ. Na we twĩragwo atumia maingĩra thĩinĩ wa kĩhiko tondũ hau nĩho mũrenda gũtema mũno. Mũkiuga nĩ mũrenda kũhikia namba 2. Ĩĩ biũ. Mũkauga good wives nĩ macenjagia maingĩra thĩinĩ wa kĩhiko. Kenjoke mũbira mwena wa ndua. Nĩ maũndũ marĩkũ mau macenjagia? Rĩngĩ good wife rĩ na matigakĩhũre rĩ. Ĩĩ, nĩ ũikĩrio mahiga we. Nĩ njũĩ nĩ makoragwo mena mbembe ya gũikanĩria mahiga. Nĩ ũkoraga nĩ maingĩragia rĩngĩ tũmatharau tudogo tudogo tukurehe heshima ndogo. Tũmatharau hapa kure ũgakora rĩngĩ mũthuri nĩ maramwĩka tũmatharau. Tũmatharau nĩtuo tũrenda kũigua. Haha tũraria ĩtagwo cararũkũ. Haha nĩ kwaria cararũkũ. Rĩngĩ rĩ nĩ iguaga mũthuri tuge okorwo nĩ wĩra arathiĩ rĩ ũgakora mũikarania na mũndũ mũno ndingĩũĩ kana nĩ kũmenyerana. Mũndũ ũyũ akona no akakwagĩra nginya kĩene rĩu arona ta mũiganaine. Nginya nguo bathi rĩ good wife ndangĩkũhũrĩra, yani ndangĩgwĩkĩra tũmaũndũ tũrĩa mũtumia abatiĩ gũgwĩkĩra. Ũrakora areka yani we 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 no gũkũrekereria arakũrekereria. Ndangĩgwĩkĩra tũmaũndũ tũrĩa Niĩ ndikũrorete. Wandua. He handũ auga tũmaũndũ tũrĩa abatiĩ gwĩka. Ririkania mwĩroreri tũmaũndũ ta tũrĩkũ? Kũhũrĩrwo bathi, ehe. Tũmaũndũ ta kũhũrĩrwo bathi, kũharĩria mũndũ waku. Tũmaũndũ ta tũu nĩ tũũndũ tũrĩa. Kũharĩrio atĩa? Nĩ tũrenda kũigua. Yani rĩ okorwo nĩ wĩra ũrathiĩ rĩ ũgakora ũgabanga mũndũ waku. Rĩngĩ okorwo nĩ mwena ũcio ũngĩ rĩ wa kũrĩa gĩtanda-inĩ ũkaharĩria mũndũ waku. Twĩ hamwe nginya hau. Tũgũta tũu ũguo twa kũharĩria partner yaku no ti gwĩkaga maũndũ kiunduthu kiunduthikari. Mathogothanio rĩ kaĩ. Gwĩkaga maũndũ mathogothanio. Hau nĩ ũrakora nĩ mara rĩu mwĩkũmenyerana mũno rĩ nĩ maingĩragia tũmaũndũ ta tũu. Ndũkĩrĩkangia ũthiĩ. Ndũkĩrĩkangia ũthiĩ tũmatharau ta tũu ũguo. Warĩkia humbĩra. Ĩĩ warĩkia humbĩra. Warĩkia ũnjĩre. Tũmatharau ta tũu rĩ tũgatũma mũthuri one haha nĩ ma haha hatirĩ wendo. Yes. Ũgatũma rĩu ũkambia gwĩciria atĩrĩrĩ ĩgaceri karĩa kena harĩa rĩ. Na nĩ nyonaga ko nĩ kanguĩrĩire mũno rĩ ingĩkahe time yakwa. Rĩu wendo ũgathama kwĩ mũndũ ũyũ wa mbere ũkambia gwĩciria kwĩ mũndũ ũyũ ũngĩ wa kerĩ. Nyambe thikĩrĩrie mwena ũyũ nĩguo njoke na kĩũria. Well, mũndũ ũyũ nĩoka nĩaingĩra nyũmba mũndũ mũtakũmenyanĩte ĩtiguo mũndũ ndũkũmenyete nĩ arakaraga mũndũ ndũkũmenyete nĩ mũndũ ũtaiganĩtie ikeno koguo nĩ kuona onire handũ angĩamba nĩ thabarĩ agũthiaga ya Nyĩrĩ akinya Thĩka rĩ eciria na no nyambe njukĩre haha hanini ndagĩcukĩra gwaku kwa Aman no menye ndarĩkĩtie thabarĩ rĩu nĩoka gwaku meaning mũndũ ũyũ rĩ mũtingĩnyitana moko mũtwarane. So what will happen? Ĩndĩ akĩruta kara ciake ĩndũ akĩmũmenya akoragwo atariĩ okay okorwo nĩ ta ikeno icio ndaiganĩtie ndarĩ ready na ndeto nĩ yũkaga both side anyway yeah tondũ no kũhoteke onake mwanake the same. Rĩu tagĩcoke ũnjĩre atĩrĩrĩ kĩhiko gĩkĩ wa nĩ gĩtingĩ last na tondũ mũndũ ndarĩ rũbaru rwaku he andũ njiguaga makĩ make fun makauga atĩrĩrĩ rũbaru rwakwa nĩ rwanyuirwo thubu. Rĩu na rũtananyuo thubu rĩ nĩ wacemania na gaceri na nĩwona ta mũngĩtuĩka compatible ta mũkũingĩra na kaũndũ fulani. So what do you expect? Okay, I'm not encouraging andũ gũkorwo magĩthiĩ magĩteng'ateng'era na kũu nja ya kĩhiko tiguo ndĩrenda kuga no ndĩrenda nĩ wacemania niĩ ndĩ Bamasi wa Ndua na andũ acio maratũthikĩrĩria haha Romeri nĩ wacemania na mũndũ wa kĩhiko weherere situationship. What do you expect? Mũndũ ũyũ rĩ nĩ ũkũmũhe time o toguo andũ auga nĩ ũkũmũhe time Na ndiũguo atĩ tũkĩenĩkarĩria andũ mambie kuga nĩ twerwo nĩ twerwo nĩ twerwo ritho rĩa Wanjikũ rĩrauga aca nĩ tuo, it's just a opinion. Koguo mũndũ ũyũ ũgwĩtwo mũtumia ũyũ goat wife rĩ, mũtitwarana. That is one. Number two, mũtumia ũyũ rĩ, no ũkĩgeria kũpambana na maũndũ kadhaa marĩa ũkuona okay, maũndũ maya tũtiratwara no nĩ ngũgeria kũpambana nao. Atumia aingĩ goat wife, they are in comfort zone thĩinĩ wa kĩhiko, na nguga ũguo itarĩ na guoya. Which comfort zone? Comfort zone atĩrĩrĩ, nĩ makinyire. Makinyire atĩa? Akĩrĩ guo ndakinya. Ndiũĩ kana wanacemania na mũndũ ũnogete kana ũhũmĩte kana ũkuĩte kĩmũrigo agakĩiga thĩ. Tene ndonaga my mother na kũrĩa gĩcagi aiga mũrigo rĩ, ambaga kũikarĩra ũkona nĩ ahũmũka. Andũ nĩ magire kũmenya kĩhiko rĩ, andũ nĩ magire kũmenya atĩrĩ, kĩhiko rĩ, it is a journey, nĩ safari, ti gũkinya. Gũtirĩ kĩhiko ũngĩkĩgwa mũndũ auga niĩ ndakinyire, ona ndũkanagio na mũndũ ũcio. It's a journey. Kĩhiko nĩ part ya mũtũrĩre waku, tondũ kũrĩ handũ harĩa kĩte ũthiaga nao wĩ mũhiku we. Koguo mwĩrori ũyũ nĩ mũhiku, wahika rĩ, ndũĩ ti kuga nĩ wakinya hau, there is somewhere you are going. Rĩu atumia goat wife makinya haha rĩ, na no tũgũciara ngĩoro haha rĩ, nĩ makinya, so they forget kũrĩ handũ hangĩ megũthiaga. Ũgakoraga atĩrĩrĩ, their careers, their whatever, their goals kana their dreams iria marĩ nacio rĩ, cia magĩkinya. Na reke ngwĩre, ndũkanathake mũndũ ũkinyĩte thĩinĩ wa comfort zone. Mũndũ ũcio does not care. Na ũngĩthiĩ warie na atumia a mbũri, and I have a lot of respect kũrĩ o, no igue they have a don't care attitude. Okay, by the way, na ithe wa Kamau rĩ, ndiramenya nĩ kĩĩ kĩngĩ, akĩrĩ mũndũ that's what they say, na mwĩrĩ ũyũ no twĩre hau atĩ jua alifika. Marriage, it's a battlefield. Bamasi, ukiuga nĩ makinyire comfort zone, ta twĩre nĩ tũmaũndũ ta tũrĩkũ tũu tuonanagia mũndũ nĩ akinyire harĩa akenda? Ta rĩu rĩ, ũngĩrora atumia tũkĩaria ũhoro wa comfort zone rĩ, ĩndakinya wandua he kaũndũ agweta kaũndũ kengĩ si alifika, si ni kwake, na koguo rĩ, she can do anything and she can say anything regardless who you think you are. Yes, gĩtĩo gĩkamba gũcuka. Ndũria haha nĩ athuri aigana matũraga merugagĩra. Atumia, reke ngwĩre Kate na Wandua na mwĩrori witũ, no nyende, okay, no kũreme no kũreme tondũ no ũremwo nĩ gũtuĩria mũciĩ wa mũndũ. I wish athuri arĩa mahikanĩtie na gũtuĩke nĩ boy child, no wega tũkĩmwarĩrĩria, hatirĩ na problem, no ekĩrwo kanyamũ we ndũkamenya nĩ wamwĩkĩra karekonda haha, ũthiĩ nyũmba gwake ũtũre muonĩtĩte just one, ona ndũngĩmina wiki ĩmwe ũtarutĩte kanyamũ kau, tondũ athuri amwe gũthiĩ kwao mĩciĩ ndũngĩtĩkia, ũrigagwo gĩkeno kĩao gĩthiragĩra barabara, tondũ nĩ amenyaga ndaingĩra gũkũ nĩ kaput. So ũkona mũtumia nĩ aingĩra thĩinĩ wa kĩhiko kana mambia I mean, e thĩinĩ wa kĩhiko tondũ wa comfort zone, ameanza madharau, no akwarĩria ũrĩa ekwenda. Okay, of course there are some changes ciũkaga thĩinĩ wa kĩhiko, tondũ Kate rĩ, wahika kwa mũndũ ũrarĩ kairĩtu kana nĩ goka, you know, maũndũ ta macio. Ũgakora mũtumia ũyũ rĩ, na wanaigua nginya gũkũ ng'enda-inĩ ĩkĩarĩrĩrio rĩ, okorwo nĩ something to do with romance sirisha, ũkaigua mũndũ akĩagio haha akauga atĩrĩrĩ, atĩ niĩ wendo wakwa twagayanie na mwana na ndirĩ na thĩna. Koguo meaning korwo hatirĩ mwana rĩ, wendo no ũgĩtwarĩrwo mũthuri, ngĩciria kana nĩguo mendaga kwangiu. Koguo ũgakoraga he matharau maraingĩra na maingagĩra pole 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 pole, na okorwo kũrĩ kĩndũ kĩngĩ put mũndũrũme off na ti kũmatetera, na nĩguo nĩ kĩndũ gĩtagwo matharau. Ti arũme aingĩ haha mangĩtiria matharau, ĩ matharau iyo tupetepete. Na by the way, ndiũĩ kana ũrĩ wamenya, mũndũrũme rĩ, amuvagwo nĩ kaũndũ ũtangĩciria, na nĩkĩo ũrona Kate, andũ aya arũme arona magĩthiĩ na nja rĩ, ũngĩmũria X A W why, nĩkĩ wonire kĩndũ kĩega kũndũ kũrĩa, tondũ kũrĩa athiĩ rĩ, mũndũ ũrĩa arĩkĩrĩa arenda kũingĩria thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, so arakũhandle, reke njuge with a, nĩ arakũhandle na kaũndũ karĩ ho we nowe wathiĩ mũciĩ rĩ, mũtumia the way arakũhandle rĩ, tondũ nĩ ta mwaigananire, he kiugo kĩhũthagĩrwo nĩ twahikanirie. Do you know there's nothing like twahikanirie? Mwahikanirie nau? Nĩ ndahikire. Yes, that's the word. Mũtumia nĩ kũhika ahikaga, ti kũhikania twahikanirie, mũkĩhikania nau. Meaning, ta rĩu ũngiuga nĩ kũhikania Wandua, we are in the same level. Na niĩ ndinauga atĩ andũ matiganana. Although hana njigue kũrĩ mũndũ ũngĩambia kuga, hey, the Bible says, we nĩ sawa, ndirĩ na thĩna, argue. But Kate nĩ gũkũhikia ndakũhikirie. Ĩtiguo? Na ũkoraga andũ tondũ nĩ mahika rĩ, ona tokorwo no tũthiĩ Bible-inĩ rĩ, you should be submissive, ĩtiguo? Na nĩ ngwende. No ũkoraga andũ nĩ gũcindana. Aca, first of all, ĩka ũguo, amba ũnyende mbere. Nĩguo mehũraga gũkũ gĩthũri. Amba ũnyende nĩguo nduĩke submissive. Nako gathuri relax. No hĩndĩ ciothe a queen angĩnyihĩria a king nĩrĩo mbararĩkaga na agatuĩka nĩ kũringana ũhoro wa Vashti. What happened? Gwathondekirwo igongona rĩrĩa inene mũno. Nĩkĩo ndĩrera andũ hatige kũiganania na mũthuri ũyũ. Mũndũ ũyũ ũreciria atĩ nĩ mũkũiganania nake, mũtingĩiganana nake. What happened with Vashti? Athondekirwo igongona endaga gũtĩithio. Atĩ mũthenya ke ngũtũmĩre tu. Mũthenya wa ũmũthĩ agĩta magavana, maseneta, ma whoever arĩa othe, ma president ma East Africa na kũrĩa guothe, ndĩrenda gũteithia Kate. Nĩ tondũ wa kũmia ngingo gwake rĩ, nake agĩthondeka kabati na harĩa. That is what is happening in our marriages nowadays. Atĩ twakĩiganana. Eta athuri mwena ũyũ, athuri thai, na niĩ ngwĩta atumia mwena ũyũ. So that is it. We. Kenyambe tũcoke thutha, tũkĩambĩrĩria kĩhiko. Yes. He handũ wagweta ũhoro wa mwana. Do you think rĩrĩa mwana aingĩra thĩinĩ wa kĩhiko kĩanyu agĩciarwo, tũthiĩ hau, nĩho maũndũ mambagia gũcenjeria? Of course no nginya change. Kaitu gaka rĩ, okoraga tũrĩ ũrakahikĩtie karĩ virgin, ndũĩ nĩ ka virgin. Gĩgatiga must be changes. Na nĩkĩo wonaga nginya ũngĩkorwo andũ matihĩtũkĩire process ya gũtarwo. Na niĩ ndinauga whoever, ndinauga nĩ mũtungatĩri, ndinauga nĩ mamu wanyu, but hatirĩ kĩrĩa gĩa gũtarwo. Nĩ hakoragwo ũgwati. Reke mũnjĩtĩkĩrie tu na gĩtĩo tu. He kiugo nderirwo nĩ mũtungatĩri na ndiconokaga na nĩ njĩraga andũ kũndũ guothe. Nderirwo atĩrĩ nĩ mũtungatĩri ũrĩa wanyitithanirie kĩhiko gĩakwa. Life. Akĩnjĩra nona nyondo iria ona irũgamĩte ũguo. Kũrĩ hĩndĩ ũgacicaragia kũrĩa ciathire. Na mũtungatĩri ndakĩririe hau. Rĩu ndũĩ waikaikaraga no ũkĩroraga kana noguo kũragĩthiĩ. So angĩkorwo mũndũ ũyũ ndaheirwo kĩrĩra kĩiganu gĩa thĩinĩ wa kĩhiko, no nginya kĩrĩumana. Ũkamenya atĩrĩ, kaitu gaka nĩ gagacenjia. Mũirĩtu nĩ arĩtuĩka divided. Ona Bible nĩ ĩraria ũhoro wa andũ arĩa mahikanĩte na makahika they are divided, ena response hau na hau na hau na hau na hau. So rĩrĩa kĩũndũ kĩu gĩoka kĩa ũgarũrũku rĩ, ũkona mũndũ nĩambĩrĩria kweherera kaũndũ fulani, no ũngĩkorwo ũrĩ prepared na nĩ ũharĩrĩrĩkĩte wega, ũkamenyaga atĩrĩrĩ, Kate wakwa nĩ wagacenjia, ndekũhũthĩra tondũ ũrĩ haha, tondũ wahota kũhũthĩra mũndũ ũngĩ kũrehe thĩna. Kate wakwa nĩ wagacenjia kaũndũ gaka, niĩ ndĩ mũndũrũme rĩ, I'm ready for that. Na nĩ akoragwo arĩ divided, tondũ ũmenye rĩ, arũme amwe nao ningĩ twacoka mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, ũrakora mũndũrũme attention yaheo mwana rĩ, nĩ acomplainire. Kuma mwana oka, nĩ arũme ndienda kuga matarĩ na ciongo njega, but atumia acio ndiũĩ ũrĩa tũkũmabatithia. Mwĩrori no tũteithie kũmabatithia. Akambia kuga, he, rĩu nĩ ũkuona, mwana nĩwe mwende mũno kũngĩra, of course. Okay, what do you expect? Tondũ bodi ya nyina na mwana ndũĩ nĩ nene nginya gũgũkĩra we. Ona we menye we mũndũrũme ũndũ ũyũ no gũka wagĩũkire. Ona mũtumia okorwo nĩ gũka, ona ndũĩ nĩ wagĩtigire andũ anyu ũgĩũka, tũgĩcemania. So, ũgakora ti mwana ndagĩrĩirwo gũkorwo arĩ problem in the family. By the way, agĩrĩire kũmũ-board. Mwagĩrĩirwo gũkorwo mũrĩ mũhana ũguo tondũ one, nĩ mwagĩa itunda rĩanyu rĩa mbere. Yes. Nina nĩ ũrĩa nguga Bamasi rĩ. Yes. No njugire he na andũ twarangagia nao ĩ. Kaigua mauga atĩrĩrĩ. We mwana iti kũmũkora mũkora. Yes. Koguo mũtibatiĩ kũreke mwana ahane ta aramũtigithũkania. Koguo inyuĩ endanai biũ. Yes. No ona mwana mũmwende inyuothe. No mũtikarehe mwana haha gatagatĩ. Nĩguo, nĩguo. No mũrehe haha gatagatĩ nĩ mũgũcreate ka gap gatagacoka. Nĩ mũkũranwo. Nĩ mũkũranwo biũ na gũtirĩ hĩndĩ mũgacokanwo biũ. Hau hawa andũ ũguo uga ĩ. Kaingĩ ona nĩ njĩraga andũ ũguo. Mwana oka amũkora. Yes. Na no akamũtiga. Ĩni biũ. Tũtikũraga tũgathiĩ tũkahika na ithuĩ. So ũngĩreka atĩ mwana atake the entire maybe 70% ndĩ ta mũtumia ya wendo, ndagũtigĩria kĩ? 30%. Ndaga gũkũhe attention ĩyo ndĩrakuma ĩ, ũkũheo ĩkũihũrĩrĩrio. Na kũu nja. Ndũkĩmere haha, ĩni hau no kamwena witũ. Ĩkũihũrĩrĩrio obviously na hau nja. Heo handũ Bamasi onayo wagweta ũhoro wa gũkorwo submissive. Yes. But I think rĩmwe nĩ mwagĩrĩirwo nĩ inyuĩ ku understand, especially responsibilities rĩrĩa ciaingĩra thĩinĩ wa mũciĩ, tondũ mũtumia agĩa kana, for one, physically I'll change. Automatically. Na da change ũkoraga arũme aingĩ mũtirenda ũguo, ũrahe mũndũ pressure nyingĩ na ndũra understand ndĩna pressure ciakwa, nĩ ndĩremenya niĩ mwene nĩ norete, nĩ ũranyita, nĩ ndĩremenya, ti atĩ ndiremenya, ona nĩ ndĩraigua tondũ nguo citiranjiganĩra. Nĩguo. Na at the Nĩ same njahĩ. time No cũrũ. Ĩ, at the same time ndĩna, tuseme I'm a new mother for the first time, ndiũĩ kũrera, ndiũĩ kuongithia mwana, ndĩna stress nyingĩ, ndĩna ciakwa, ndĩna cia mwana, nawe nĩ ũrahe pressure, ndũrenda kũni understand, mnaanza kusingizia. Aji. Mũtiraheo attention mũciĩ, we ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, I also need that attention. Yes, you need it piũ. Na koguo wanyuma we at least nĩ ũrathiĩ gwetha na kũu kwĩ mũndũ ũngĩ, ĩ niĩ nani wandiga? Na kaingĩ nĩkĩo ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro ũyũ, mũracingizĩra tũmaũndũ ta tũu, nĩkĩo ndĩrenda mũtumia ũngĩ kũ fill in the gap. What about me? No tuongerere tuge atĩrĩrĩ, hau thĩinĩ hau andũ arĩa makoragwo mahikanĩtie makĩmenya what they are doing, makoragwo mahikĩtie their friends. Haka kiugo wandu wa gweta ũhoro wa mwana akorwo na hau, okay, si kumtenga. Si yeah. Ti kumtenga, ndauga na hau kando. No hĩndĩ ciothe you need attention, hata mimi nataka attention. Tucoke na thutha tũkumĩte, nĩ andũ aingĩ mahikanie, they are not friends. Kate, if you are my friend, I'll be there for you, ona nĩ ũrĩkoragwo harĩ niĩ, but we are strangers. Rĩu koguo nĩkĩo thiaga gũcaria mũrata, nawe no nginya ũthiĩ ũgacarie mũrata because we are strangers. Wĩ sure? Ihiko ici ciothe? Haya, nĩ wendera. Gũtirĩ. We are strangers. Bama. Ndauga atĩrĩrĩ, my argument is, okay, situationship, ĩticio situationship. Twekora nĩcio ndĩrauga atĩrĩrĩ, we are strangers, ti gĩkĩ kĩhiko gĩkĩ atĩrĩrĩ, we know what we are doing. Nĩ wauma kwanyu na ndauma, okay, twoka haha, twacemania, twauga twende tukiendanga, sio hiyo, ni ile ya situation. So no you are, we are strangers, koguo ndĩ kũrora ngarigwo rĩu ni ndũ ĩno rĩu, tondũ ũtakĩrĩ mũrata, ti mũrata, si mũrata. Tũcoke he Bibilia, arũme nĩ inyuĩ mwagĩrĩirwo gũkorwo mũgĩtwenda. Ona nĩguo kwagĩrĩire. Na Biũ niĩ kwanja. njagĩrĩirwo gũkorwo ndĩ submissive. Who should come first? Reke nyambe. Oh, sorry, sorry. Reke nyambe njoke kwĩ Wandua. Ũkĩrwo mũndũrũme agĩrĩirwo gũkorwo akĩenda mũtumia wake, wendo nĩkĩ wagĩrĩirwo kũmuonia wendo ũrĩkũ? O hau hau bado ũnjĩre, me being submissive, nĩkĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩka? Mũndũrũme rĩ, kwenda, twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩa mbere, wendo nĩ kĩ? Yes. Wendo nĩkĩ? Nĩguo ndauga twambe twĩyũrie. Ngĩkũria wendo nĩ kĩ, ũngiuga wendo nĩ kĩ? Ũkambia guo. Ĩ nĩ mabiri. Wendo. Kũbirwo. Uga. Ũkĩrũgamĩrĩre ngũti wa ibu. Wendo nĩ rĩrĩ, nĩwona wendo ũkaga mwambĩtie na ũrata, mũkamenya ku understandiana. At that point niho ũngiuga he strings cikoragwo attached, na wĩ ready gũ-commit kwĩ mũndũ ũyũ na gũkorwo wĩ submissive to me. Bamase, wendo nĩ kĩ? Niĩ wendo rĩ, gĩkĩ kĩnyamũ gĩkĩ rĩmwe ndikĩ understandaga kiugo kĩega gĩa gũgĩtarĩria gĩkĩ wendo gĩkĩ. Ĩ tondũ nginya Solomon nĩ oke amũhĩnge ngĩciria, but I think nĩ kũigua gucĩrĩirio he mũndũ fulani, either mũhanaine kana mũtahanaine, that is opposite sex. Ndiũĩ, no mũndũ nĩendaga mũndũrũme na ũrĩ mũndũrũme, but ũkaigua nĩ ũragucĩrĩrio he mũndũ nĩ tondũ wa mũtugo wake, mwĩkĩre wake wa maũndũ, maũndũ ta macio ũguo, I think ngĩciria. Yes. No, mwario no mwario the kĩndũ the same. Wendo nĩ ũguo wauga, nĩ wĩna no ũguo kugaga gĩ feeling, feeling kĩa mũndũ fulani, rĩngĩ nĩ ũndũ wa mĩtugo yake, tabia ciake, mĩthiĩre yake, mĩkĩre, yani tũ maũndũ ta tũu tũgatũma ũgucĩrĩrio na wende mũndũ ũcio. Yes, wanjũria ũhoro wĩgiĩ kwenda. Kwenda, mũthuri angĩenda kwenda mũtumia, wa mbere mũthuri kwenda mũtumia rĩ, nĩ ũguo tabia ciake, o yani yani mwanake akiuha mũirĩtu rĩ, kĩndũ kĩa mbere oraga Tabia cia mũndũ ũyũ, mĩthiĩre yake, tũmaũndũ ta tũu ũguo. Wona nĩ tũrageria kũingĩrana na ũrĩa wendaga rĩ, ũkenda mũndũ ũcio na kumania na hau rĩ, mũkaingĩra thĩinĩ, mũkamba mũgathondeka ũrata, mũgacoka mũkaingĩra thĩinĩ wa wendo. Mwakĩendana rĩ, reke ngũtinie hanini. Ndoria mũthuri agĩrĩirwo kũnyonia wendo atĩa? Wamacitambwo tũcokerie. Niĩ ngĩciria God wife nĩ gũtũra ũrĩa mũndũ agĩrĩire kuonia mũndũ thuri nĩ Atumia amwendete. tũtiendaga. Okay, no, okay. Me I think kũringana na woni wakwa rĩ, kweli boy shout no nginya ngĩaria. It is all about being there for you. Niĩ ngĩciria nĩ gũkorwo ndĩ ho harĩ we. Meaning ndĩra provide maũndũ, he kiugo kĩtagwo atĩa? Nĩ kiugo kĩraga nona attention, ngorwo focused, my attention is all about you. Na rĩrĩa tũraria ũhoro wa gũkorwo focused na kana attention yakwa nĩ kũrĩ we rĩ, nĩho hokaga nginya gũkorwo ngĩkũrora in totality. Totality atĩrĩrĩ, we ũrĩ wothe, you know, you are like nĩ mũndũ wĩkĩtwo thĩinĩ wa kĩbaruni handũ. Rĩu this man ekũu guothe igũrũ gũthiĩ ũguo nĩkuo tugaga spiritual, sijui what maũndũ macio mothe wĩ thĩinĩ kũu kĩbaruni-inĩ kĩu, na nĩ ndĩrahota kũ provide na nĩ ndĩrahota gũkũ understand maũndũ marĩa ũngĩkorwo ũkĩgerera, maũndũ marĩa ũngĩkorwo mahinyĩrĩirie ngoro yaku, maũndũ marĩa ũngĩbatara ta mũndũ, your needs. Na needs ndũrĩa rĩu kwambĩrĩria needs haha kwambĩrĩria kwĩrwo nĩho mũkaga mũkambĩrĩria kuga ũhoro wa mbeca, akaunti ihana atĩa. To mbeca tu, tondũ ona ti andũ aingĩ makoragwo makĩaria ũhoro wa mbeca, but nĩ gũkwenda thĩinĩ wa weakness ciaku na your strength, ngĩciria. Thomas he kaũndũ wauga ũhoro wĩgiĩ gũ provide, atĩ mũndũ no nginya angĩkorwo nĩ ara provide. Ta rĩu rĩ, no ũkore mũndũ ũyũ rĩ, tuge boy child, nĩ ara provide kila kitu. No ũkore ona ndarĩ kũu, we bata ndũrabatara kĩrĩa ũrabatara, nĩ aragũ provide. No we ndarĩ kũu, tuge atĩrĩrĩ, feelings ciake na hakiri ciake rĩ, nĩ ciathamire tene, nĩ cieherire. No nĩ aragũ support kĩrĩa ũrenda, no feelings ciake rĩ, ciathamire tene. Na by the way, hau anga nĩho tũkĩrĩ andũ aingĩ. Yes. Na nĩkĩo ndiũĩ kana wanaigua argument atĩ no wanaigua gũkĩrwo atĩrĩrĩ, Kĩti nĩ ndũĩ wagĩte. Ndiũĩ argument mũndũ ũrũme kana tiwe tiwe man kũu nja wandua ũkaigua mũthuri nĩ oria mũtumia, okay, ta njĩra nĩkĩ wagĩte? Ndĩrarĩha rent, cukuru, shopping, nĩkĩ kĩngĩ? You are driving. Okay, ngũheaga nginya pocket na gũtirĩ wĩra ũkoragwo ũkĩruta, maybe you are housewife. Nĩ nini ona nĩ ngĩmenya mbeca nginya ciaku, maybe nĩ arutaga wĩra, ona nĩ ngĩmenyaga nginya, so twanaigua maũndũ ta macio. Na it is good to be sincere. Ti andũ aingĩ kana he ka group karĩa ka andũ, they are provide everything, not their feelings and everything. Ai cieherire tene, nĩkĩ wagĩte? Tũtaingĩrĩte hau nĩ ngwenda tũcoke hau ha gũthama. About submissive. Yes. Mũtumia submissive kũringana nawe nĩ mũndũ ũreka atĩa? Kana nĩkĩ agĩrĩirwo gũkorwo agĩka? Niĩ nĩwe twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩũria. No, we have answered. Nĩ ngũka hakwa niĩ from your side. Kana atĩa wandua? Nĩguo tũcokeria atĩ tondũ tũrie ũhoro wa rĩrĩ wendo. Yes, rĩu nawe rĩ, na ithuĩ nĩ kũrĩ we. Ũndũ ũyũ atĩrĩrĩ, when it comes to submissive, ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo one two three. Nĩwongera atĩ twĩre. Ithuĩ twagĩrĩirwo ũhoro wa loves, loves. Gũkorwo submissive ĩ, nĩ mũndũ niseme gũtũmĩka thĩinĩ wa nyũmba yake, mũtumia ũrehokeka thĩinĩ wa mũciĩ wake, be it kũramata, be it there for ciana, mũthuri. No honestly ndingĩkorwo ho ndĩ wika, no mũhaka tũteithanie, tondũ wa rĩrĩ, no menya kaingĩ muonaga ta gũkorwo thĩinĩ wa mũciĩ, na nowadays most of the women nĩ career women, nĩ araruta wĩra na e mũciĩ, tiguo? Na ona nyingĩ tokorwo matirĩ nginya na house help, mũndũ wa kũmateithia. Koguo ũngĩkorwo mũrigo wothe, eke tũheane example na mũtumia housewife, ena ciana na nowe ũmũrorete igũrũ, Na ndarĩ na mũteithia na tuge mũndũ ũyũ ona ndarĩ na ciana nyingĩ, na ciana ithatũ, mawĩra mothe ma nyũmba nĩwe ehokeire. Ngwĩre harĩa tũkũranwo na mũthuri, kuma rũcinĩ ndokĩra ndakũharĩria. I'm submissive. Ndakũharĩria bathi, ndakũhũrĩra iratũ rangi, tokorwo ndagũpakĩra irio angĩkorwo ũgĩthiĩ handũ wabici. Mwana nĩwe ũcio ndamaharĩria. Andĩkai hau kana nĩguo gũthiaga. Mathiĩ cukuru. Ndigwo ngĩhũra nguo, nyũmba nĩ niĩ, everything nĩ niĩ ndĩreka. Kũgĩkinya mathaa mangĩ nĩ niĩ ngũgĩra mwana, nĩ sawa, njũke tũtindanie nake twĩke homework. Kũgĩkinya hwaĩ-inĩ nĩ niĩ kũingĩra riko nduge. Bamasi nĩ oka hwaĩ-inĩ. Oh yes. Haki yetu. Ona twambe tũtigane na haki yetu. Oh, okay. E thimũ-inĩ ithuĩ, we ndũroria nĩkĩ ũkoraga kwĩ mũtumia ũtarakũria watinda atĩa. Ĩni. Inyuĩ nĩ mũragia twatinda atĩa? Mũno. Are you sure? Ah, mũno. Hey. No, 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 no. Ona ngeithi gũtikoragwo. Wageithio nĩ mwana nĩ waiganĩra, nĩ remote kana thimũ. Ndũrahe kĩ ona niĩ attention ĩrĩa ĩnjagĩrĩire. Being submissive nĩ ũguo nĩ ndĩreka maũndũ marĩa mothe mabatari bata natakikana kufanya kwa boma yangu, kuensure nyumba ni safi, kuensure mbia iria ũtigire nĩ ngũrire kĩrĩa gĩbataire, kuensure ũgĩũka nĩ ũrakora irio, ũgĩkinya nĩ ndĩrakũhe maĩ. Tũroranĩrwo ha? But do you think group ĩrĩ ho nene nĩ ĩkaga ũguo auga? Do you think that? I don't know. They don't. They do. They do. Okay. If they do, to assume rĩrĩ, na ndiũĩ kana okay. Nĩ makoragwo me submissive according to you. Na ithuĩ rĩ, nĩ tũkĩendanaga, ĩtiguo? Nĩ haha tũroranwo, ũgakora atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ oima na nĩ ahikia mũtumia wa kerĩ na wa gatatũ na wa kana. Angĩkorwo Reke nĩ ngwĩre twĩkaga maũndũ atĩrĩrĩ, macio mothe. Bamasi tũkũranĩrwo rĩrĩ kwaga communication. Bas. He harĩa ndĩrahinyĩrĩrio na ndirahota gũkwĩra. Ndũngĩaria. Na he harĩa ũrahinyĩrĩria na ndirahota gwĩka atĩa? Kuga. Kuga. Nona o mũndũ ikara na kũhinyĩrĩrio gwake ĩ, athuri nĩ easy gũthiĩ gwetha nakũu. Yes. Okay. Athuri rai. Nĩ mahotaga gwetha mũndũ ũngĩ na kũu nja, na nĩkĩo ũkoraga atĩrĩrĩ, atumia aingĩ nĩ gũkirĩrĩria thĩinĩ wa kĩhiko kĩao. What do you mean by nĩ ũcaragia andũ angĩ na nja na atumia nĩo moĩkaine na ndeto kwaria mũno na makahona na ihenya? Eh, arĩ kwa acio matanyitagwo. Tupatie example kwa Aca ndauga limelight. atĩrĩrĩ, no, I'm saying ũkiuga atĩ nĩ tuonaga andũ angĩ na kũu nja rĩ, ũrenda kuma atĩa? Attention ĩyo ũranyima niĩ na nĩ tũremirwo nĩ kwaria ĩ, ũthiaga kũmĩetha na kũu nja, no ndũranjĩra atĩrĩrĩ, ndireihũrĩrĩria wendo kana kĩ. Na he handũ he mũndũ twaragia nake, a friend of mine, ngĩenda kũmenya aumire thĩinĩ wa kĩhiko nĩkĩ, na akĩnjĩra hangĩkorwo mũndũ auma rũcinĩ, eh? Mũndũ auma rũcinĩ ndarenda kũmenya ũrĩa ndatinda ĩ, na ara expect twakinya harĩa happy hour nĩ ngũkorwo ndĩ mũkenu ĩ, nĩ ngũkorwo ndĩ mũkenu. Aca, ona ndwagire gũkena. Mũraga kwaranĩria nĩkĩ? So, Why- it is why? good. Why? Ah, nĩ rĩrĩ Bamasi, kwaranĩria ti kwaranĩria ũũ. Wauma ũrĩa ũkũndiga rũcinĩ, ndiũ kana nĩtũranyitana. Mũno kwanja. Round nĩ clear. Angĩkorwo ũkuma na matharau, nimekupea breakfast, nimefanya everything, bye, nimeenda, nĩ ũrona you need a nice hug. Well, Yes. no kũhaga naguo. Haya. Bwana asifiwe sana. Ona no ũthiĩ overboard. Wow, beautiful. Nĩ sawa. Eh. Mũthenya njũria atĩrĩ, Bamasi wĩna uko maeno aje? ti movie iria cia Eh, Nigeria. si movie. Ti iria cia It is Nigeria. not a Ici nĩcio ici. movie. It happens. Okay. Na tũmaũndũ tũu nĩtwo ũkoraga atĩrĩrĩ, ona hwainĩ ũgĩũka kũhutia ũĩ, ndigũkwĩra ndĩraturwo nĩ mũgongo tondũ wa kĩ- the Ndĩrakũhutia kĩongo end. gĩgathira. Eh, mũtwe ũgathira, ndũngĩrĩo nĩguo rĩngĩ. Ĩ, wahutia ngakwĩra nĩ ndĩraturwo nĩ mũtwe. Nĩkĩ wambirie kũharĩrĩria from the moment ĩrĩa umire nyũmba? Mũthenya ũnjũria uko aje, ona ti chat nyingĩ, niko poa. Hwainĩ mũndũ waku oka mumeshinda mũranie, at least ndaga gũkũria ĩ, njũria na ona nyingĩ ũmũ welcome na kahaga. No mwĩre thiĩ wĩthambe, agĩũka akore gacai, mũgũkĩhĩtania nĩkĩ gwakinya hwainĩ? By the way, niĩ hakwa rĩ, You have a very good point. No no igå rauga rĩu icio nĩ macio maũndũ marĩa mothe twagĩrĩirwo gũkorwo namo thĩinĩ wa kĩhiko. But Kate, reke tũcoke handũ tuma ũhoro wa nĩ wahikĩra na nĩ wahikia mũrata. Now wahikĩra stranger kana wahikio nĩ stranger tiguo harĩa tugire ũhoro wa situationship. Do you think all those things will happen? Do you think will happen? They won't. Tondũ wekorire thĩinĩ wa kĩũndũ eke ngwĩre atĩrĩ Bamasi. Yes. Ndĩ ta mũndũ. Yes. Na hike ndahika nĩ tondũ wa ihu. At some point nĩ ngwambia gwĩciria "Ii, ndiendaga kĩmũndũ kĩhana ũũ." Exactly. Exactly. At the same time nĩ ndĩrona wandua na gũkũ nja ngauga Yes. "Eh, ena tũũndũ tũrĩa nyendete nĩ ũrona." So at the same time hau nĩho ũrakora atĩrĩrĩ bado nĩ mũroranwo. Mwĩingĩririe thĩinĩ wa kĩũndũ mũterĩgĩrĩire. Okay, no ĩkorwo niĩ nĩ ngwendete na we ndũ. No menya love is two way. Yeah. No ngorwo niĩ nĩ niĩ ndagũkuĩrĩire we auko hapo na nĩ njugire ũhoro wa love at first sight, nikikuona yani imesha click. No tokorwo we niĩ nĩ niĩ ndĩreka atĩa ndĩreringĩrĩria mwena waku ndĩcokie mũbira mwena wanyu. Na njokie kĩa wendo. Wendo kwĩ mũtumia nĩ all round. Yes. Physically kũni appreciate. Ndakĩndwo njĩra Be smart. ndĩ smart. Ndehaka ka lip balm. Nĩũrona tũũndũ ta tũu nĩtuo tũkenagia atumia. Ũranyita? Ĩyo ngĩhaka ningĩ ngwĩre ningĩ ndũnagĩthakara rĩ ndwarakara. I'll still nini hapana. Unomenya nĩ kwarĩrio. kũringanaga atĩrĩrĩ wanjĩra na tone hwana atĩa. Nĩ tone Bamasi na Wandua nĩ tone. Ta rĩu ingĩkwĩra atĩrĩrĩ rĩu we nawe ũthire kwenjwo atĩa. Unasikia hiyo tone ni mbaya no ndakwĩra ũmũthĩ nĩ wenjirwo wega no haha nĩ ũrona tone yakwa ti the same na gũkwĩra wenjanirio atĩa. Nĩguo. Haya, nyingĩ ũkorwo wĩ leader. Thikũ ici ndĩrona atĩ arũme mũrahikania and you expect in totality go support 100% especially financially. Ngorwo atĩ nĩ niĩ ndĩrarĩha nyũmba, we ũrĩhe school fees. Niĩ ngwĩre atĩrĩrĩ, 50-50. gũtirĩ. Niĩ nderirwo atĩrĩrĩ. Na mũndũ ũrĩa ũkũngua ũru angue ũru. Mũthuri agĩrĩirwo gũkua family yake. Mũtumia nĩ gũka gũteithia and willingly ndenda gũ chip in. It is not a must. Nĩ ũranyita? It is not a must. Atĩ ndĩitũrũre kila kitu yenye niko nayo. Oh, okay. Tondũ Bamasi honestly ndakũrĩhĩra nyũmba ĩ. Honestly nitakudharau. Huu ni mwanaume wa aina gani? Twarie ũhoro wa ma. Huu ni mwanaume wa aina gani? Na ndĩ mwana mwe ngũkiuga atĩrĩrĩ ai niĩ ndĩrakĩra tũthiĩ haraihu we nĩkĩ tũtigirute nuthu nuthu Bamasi. Jikakamue, jikakamue nĩguo. kama mwanaume Bamasi. Ndingĩgũra mũgũnda ũke wake kana twake nawe, ngũre mũgũnda na twake nawe. Ũrĩ waigua cĩ ĩrĩa ĩragwo Indo atĩrĩrĩ. ikĩrĩ citũ. Yeah, exactly. Ũrĩ waigua cĩ ĩrĩa ĩragwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa gũkũ ũguo wa kĩbamĩrĩ atĩ mbeca cia mũtumia rĩ nĩ ciake na nacio cia mũthuri nĩ citũ ithuothe. Do you support that? No, I don't support that. Oh, thank you. No rĩrĩ mwagĩrĩirwo kwarĩrĩria ũhoro wa finances cianyu. Bamasi onakorwo ndĩ wĩra niĩ nĩ nyendaga ũhe mbia ngakĩndũ. Kũu nĩ kũnyonia nĩ ũnyendete. Nacio mbeca ciaku ũtware kũ? Sitomake unatumia bado kwa boma yako. Oh, good. Angĩkorwo ũratũmĩra o mũciĩ rĩ na hakĩrĩ thĩna ũrĩkũ angĩkorwo nĩ gũtũmĩra rĩ nona no ũkĩrĩhe nginya nyũmba. Ĩhĩ nyũmba ndikũrĩha. Ũgũre kĩoya Ona school njake. fees ndikũrĩha. Ũgũre nyũmba I mean I mean ũgũre kĩoya We njake. combine effort. Rĩu Bamasi Yes. na Wandua hangĩkorwo mũtumia waku nĩwe ũrĩhaga nyũmba ĩ na akagũra irio ĩ na akarĩha maybe other two bills nawe ũkĩrĩhaga school fees ndũrona he handũ hangĩkinya kwĩre ume ũthiĩ. Okay, niĩ ngĩciria rĩ ngĩciria he kiugo ndaigua ta watũmĩra uga atĩrĩrĩ ũrĩhaga koguo rĩ nĩ kaũndũ gathiaga na mbere ĩtiguo akarĩha mweri ũyũ ũcio ũguo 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 na ĩtwĩyũria atĩrĩrĩ okay ũrarĩha nĩkĩ ũrarĩha indo icio ciothe nĩkĩ what am I doing niĩ nĩ atĩa ndĩreka Toka kũrĩha fees kana unasingizia vitu zingine. Okay, is it within me? Okay, nĩ kũringana na ũhoti wakwa ũrĩa ndĩrahota gwĩka. Ta rĩu ona tigana na ũhoro wa ũhoti, ũhoti no ũ understand mũndũ angĩkorwo ndarĩ wĩra. It is for a season. Okay. Nĩ agũcokereria. Kwĩna athuri nowadays they have taken it as ni responsibility ya nĩguo kũigua kũigwo nĩ mũtumia. Nĩ ũrĩ waigua ũguo? If you nĩ maigĩtwo Mũndũ ũcio ndũrona ta no ona menye he gĩtĩo nĩ tofauti, he ũkũmuma. tofauti ya kũigwo Na niĩ ndĩ mũthuri ũkorwo itarĩ na mahinya ma kũhingia maũndũ macio. Those are two different things. Na Nĩ kũrĩ andũ sikatae. Maigagwo na nĩ ũru, by the way, atĩ we ni by the way metagwo kamfugo juu nalishwa kila kitu, bills, kila kitu. Ona tiga hora nginya nyũmba wa gweta nĩ nyũmba wa gweta kana bithi, ona bithi matirĩhaga, they are just there doing nothing. Na ũngĩrora, ũngĩtuĩria nowadays, tondũ tũrakĩrwo tũtetere boy child, ndũrona ta marafeel? Okay, niĩ Especially tũmĩana tũtũ, rika rĩrĩ rĩanyu, tũmĩana tũtũ tũnini. Nĩwagĩrĩire kũ withdraw statement ĩyo Matirĩ tondũ responsible. atumia aitũ mona ndeto ĩno nĩ Aya. mwaki. Ĩhĩ, ndĩrauga rika Oh, rĩrĩ yeah, on a right rĩnini. note, on a Yeah, right you are note, yeah. responsible. Yeah. Ndikũrega. Yeah. No ndũrona kwĩna o mahwana ũguo? Okay, maraigwo nĩkĩ? Ta rĩrĩ, ngũhe scenario. Tuge ina month njingĩragia 200,000 na we ũraingĩria roughly 70,000. Njagĩrĩirwo gũkua mũrigo wa family itũ Nĩ nĩ kũringana tondũ wa my income? No nas, no nas, why? Mbeca ciagĩrĩirwo kũigĩrwo haha metha-inĩ, igayanio ũrĩa kwagĩrĩire. Okay, ndauga igayanio, ngwĩciria nĩ mũranyita na mwĩrori witũ nĩ anyita. Igayanio atĩrĩrĩ, we tũrabatara kĩ? Tũrabataraga thimiti handũ hana, tũrabataraga kaũndũ fulani, kaũndũ fulani, tondũ nĩ inyuĩ rĩ, you are- si ni mabeshte, si ni marafiki, so hatirĩ mbeca handũ ciagĩrĩirwo gũkorwo ina boundary, tondũ niĩ ndaigĩrĩra atĩrĩrĩ, we wathũkũma 200,000, niĩ ndĩrona ngiri 50, ĩtiguo? Si nimewekelea yangu? Gũtirĩ handũ itukĩte atĩrĩrĩ, ĩhĩ, we ũteithagia kwanyu, we wĩkaga, no si tumewekelea zote? So tutige cigae kũringana na mahitaji and priorities. Nawe. Na mũno mũthuri acigae. Aya. He's Oh, the head. He's the head. Yes, he's the head. Thĩna wa- By the way rĩ, on a right note, na ũndũ ũyũ ndĩraria ũguo tondũ kuna mchungaji fulani, na ndikũmũgweta rĩtwa tondũ ndanjĩtĩkĩrire mũgwete rĩtwa, mũtungatĩri njũĩ, mũthuri wa mũtumia wake rĩ, arĩ, I think, lecturer, na ndiũĩ kana atige gũtuĩka lecturer, na nĩ mũrata wakwa mũno. Athũkũmaga hĩndĩ ĩyo, then athũkũma around 80,000 okorwo ndirahĩtia. Nake mũtungatĩri rĩ, akoretwo apandishwo anga arĩhagwo ngiri 20. Koguo meaning mũtungatĩri ũyũ rĩ, nĩ angĩaikarire nyũmba na arĩhwo nĩ mũtimia, na mũtimia atigwo na ngiri 60. Niĩ I'm surprised na ndatũririe kaũndũ kau ndũĩ kũrĩ kakara. Ugaga kwenda kuonia andũ ii nyinyi nyinyi. Mũtumia ũcio atwĩrire niĩ ndĩkwandĩkwo tondũ marĩhagwo na ceki, then njũkaga ceki yakwa ngaigĩrĩra ũguo, tũkabanga maũndũ kana maũndũ marĩa tũrabangĩte rĩ, okorwo nĩtũratigĩtie kaũndũ fulani, ndirĩ thĩna. Mũthuri wakwa akĩnja, okay, okay, of course we have to argue atĩ hihi niĩ ngwĩciria no twĩke ũũ nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ. Tũikaraga tũrĩ ithuerĩ, mbeca citũ tũtukanagĩra kĩondo kĩmwe, na agĩtwĩra niĩ mũthuri nĩ ndĩmũhete all the responsibility na ndirĩ thĩna nake tondũ nĩ njũ nake ti mũndũ atĩ ũkĩna maũndũ bote rĩ, kĩu aigĩrĩra haha gĩake rĩ, I really appreciate, na ndikorwo ndĩ thĩna. Mbeca ciakwa angĩoya auge, okay, warehe ngiri 80 ĩ, na ndĩronire by then nĩ wabatara ka earrings, so thĩinĩ wa budget twĩke earrings. Mũtumia ũcio atũrie akiuma kũrĩa auma, ndikwenda kũgweta nĩ kũndũ andũ nao nĩ moĩ kũnyitithania haha na haha, atĩ akiuma kũrĩa aumaga nĩ hinya mũno ũkore na barabara akĩgũra kĩndũ, no nĩ appreciataga mũno mũthuri wake angĩmũgũrĩra kĩndũ, no ciumaga kũ o gũkũ mbeca-inĩ ici wanyita. So watu ni tofauti, but that is mzee apatiwe pesa agae. Ĩĩ, Kate nĩ akugaga ũhoro wa boy child gũkorwo ĩkĩigwo, wakora ke njuge nauga na tũhũthĩra uga rika rĩrĩ ritũ rĩ, nĩrĩo rĩkĩrĩa, nĩrĩo rĩraigwo mũno hau. Nambe njuge nĩma rika rĩrĩ ritũ rĩ, nĩ rĩraigwo mũno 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 nĩ atumia, na tũkiuge sana sana makoragwo marĩ a mbũri na ndigakĩhũrwo mũno, magatigana na athuri, magetha tũmwana. Tũkũhota kũrĩma. Tũkũhota kũrĩma mabuti wega. Nyambe njarĩrie tũmwana natuo rĩ, tũmwana nĩ tũra tuge imwana citiretũma na nĩ makomeirie hakiri na nĩ marenda life njega, mendaga soft life, menda gũtwarithia gakari tondũ mũratawe ena ngari, makaheo pressure nĩ mũratawe ena ngari, rĩu kabuti gwĩka atĩa, gwetha kĩmama kana magethana na imama. Nĩma mũndũ ũĩ kĩmama kũrĩa kĩrĩ rĩ, akerĩra mũratawe, niĩ ndĩrathire kũna ĩ, ndĩrona. Ndĩrona kĩmama. Koguo nawe ũngĩthiĩ kuo rĩ, nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũgwĩra kĩmama. Rĩu vijana magakomera hakiri mũno, na nyingĩ magakomera hakiri mũno, magathiĩ gũcaria imama. Na nyingĩ rĩ, kaũndũ kangĩ karatũma vijana maigwo nĩ imama rĩ, rĩngĩ kairĩtu karĩa wĩnako rĩ, gakohwo, gakaihwo nĩ mũthuri mũkũrũ. Tondũ rĩngĩ we rĩ, nĩ gagwĩtie, nĩ gakwĩra atĩrĩrĩ, Bamasi, ndĩrenda gakari. Wĩna ũkĩrĩ na ũhoti ũcio? Ndũrĩ na ũhoti ũcio. Gagwĩka atĩa? Athiĩ gagacaria kimbabas. Athiĩ akagũrĩrwo ngari. Ĩgatiga gũtiga matawa-inĩ. We nawe ũgwĩka atĩa? Ũgathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ ũgagĩcaria kĩmamo nawe ũgakĩgũra ngari. Rĩu ũgakora maũndũ mahana ũguo. Niĩ ndirona ĩyo tarĩ reason enough. Tondũ ti othe maraigwo nĩ atumia acio ũrauga a mbũri. Nĩ ũrakora nĩ ndĩrahika tũkahikania na andũ a rika rĩrĩ ritũ. No ũgakora mũndũ ndarenda gũ take responsibilities iria cimwagĩrĩire ta mũthuri mwene nyũmba. Na tondũ mũkũgeragia kwaria ũhoro wa finances 50-50 or I don't know, cigwo gĩkabu kĩmwe cigaywo ĩ, kwĩna andũ marakomera matũ. Athuri. Ĩĩ. Ũgakora ona icio cia kũrehe gĩkabu ndarĩ. Hajitumi. No no. Me know Agĩkonda of someone. agĩkonda kĩrĩrĩ cua rĩrĩ. Hajitumi. Aũgĩka atĩa? Bamasi. Eke atĩa? Eke atĩa? Ndarĩ ndarĩ. Hana hana. Hana. Aya. Ona ũngĩgĩthiĩ mwaka ũcio ũkore gũtirĩ mbia. Aca, Kana I Bamasi. mean ti Ona mbia matumbĩ kana ona gũkĩũra- ũkĩimwo. Reke ngwĩre atĩrĩ Bamasi, at least mũndũ ũra make effort. Niĩ ona niĩ ũngĩkĩnjĩra tũige gĩkabu na nĩ ndĩrona you are making efforts, ndikũigua ruo. No kwĩ athuri wĩra wathira atũraga nyũmba mwaka ũgathira ndegwetha wĩra ũngĩ, etereire tokorwo ũrĩa wa wabici, agatigĩra responsibilities ciothe cia nyũmba nĩ mũka ũrutaga maũndũ mau. At least mũndũ ũronania effort, ona ũngĩnjĩra tũige gĩkabu kĩmwe ĩ, nitaona unajituma. At the same time, no ta ũrĩa ona inyuĩ thikũ ici ndĩraigua mũrauga mũtirenda kũhikia mũtumia ũtarĩ na mayũ, ũtaretũma, na nĩ ũrona atumia mũndũ nĩ arathiĩ akaiga gathoko, itiguo akendia, ũkona mũndũ nĩ araũrũria meroni. Hiyo ndio kujituma. No rĩu angĩkorwo mũndũ etereire, yani etereire thiĩ mathe na kũu ndĩmũrehere, hapana. Tiwe. Hapana. Lazima Lazima you but make effort, Bamasi. Yes, no no ũma nĩ atĩrĩrĩ, kwaga mũthenya ũmwe rĩ, ti kuga atĩ nĩ atuĩka somebody who is irresponsible. Na ni well, ndeto ĩno ya ũhoro wa wĩgiĩ finances thĩinĩ wa mũciĩ rĩ, kana support ya gatagatĩ ka mũthuri na mũtumia, nĩ ndeto njarie mũno. Na niĩ nĩ ngugĩra o haha, nĩ wega tũkaragia rĩrĩ rĩtagwo Ritho rĩa Wanjikũ, tũkamũrĩkaga maũndũ ũrĩa kwagĩrĩire. Do you know nĩ andũ aingĩ mũthuri nĩ atũraga na mũtumia mĩaka mĩingĩ mũno, in fact makagĩa ciana, Ngai akamarathima na ciana, na makaya gũkũra arĩ housewife, kana ona athũkũmaga na matigakorwo na ini icio na gũtirĩ na mbeca ciake, na nginya magakinya kũhurũka na ndaka complain. Acio nĩ amami aitũ. That one I know. But let me tell you, mũtumia ũmũthĩ ũyũ, mũthuri angĩaga wĩra kana ahane ta pungua kiasi, atumia arĩa mangĩrĩithia athuri ao, na ndĩguo ũguo with a lot of humility, mĩeri ĩyo wandua nĩ yaumĩrĩra njĩre nĩwe very few. Mũno. Rĩu acio nĩo ndiũĩ kana tũngĩgĩbatithia tumete a mbũri nĩ anini. Reke ngwĩre Kate, atĩ we mũthuri waku nĩ aga maybe nĩ wĩra ta hĩndĩ ĩno, kwanja hĩndĩ ya COVID, tondũ andũ nĩ mahurũka wega biũ. Na nĩ ũigua mĩciĩ ndũgũ iria Nĩyathira. ciama ciamenyeka na andũ arĩa magĩtũraga maigĩtwo nĩ arĩa angĩ kwarehe thĩna biũ. So my point is, nĩ hakorwo harĩ haritũ mũno gũtuĩka the upkeep ya mũtumia, especially good wife, nĩ ekũhota, ndienda kiugo kũrera, but nĩ ekũhota gũ sustain mũciĩ wake, arore mũthuri na mũtumia, mũthuri na ciana, ahote na ahote gũkaba ũndũ ũcio na ndũmenyeke. Very few. Okay, kũrĩ mekaga ũguo, na arĩa mekaga ũguo niĩ no njugire marathimwo. No, reke nyongerere hau njuge atĩrĩrĩ, ngwĩciria nĩ foundation. The moment twahikania ĩ, twambĩrĩirie ha ũhoro wa finances. Tondũ hangĩkorwo honestly Bamasi we wĩna ciaku ĩ, na ni ndĩna ciakwa ĩ, kũngĩkaga ĩ, Wĩ ta mũthuri ĩ, na niĩ ndũrĩte na ciakwa ĩ, na you don't care kana nĩ ndĩrakĩndwo kana nĩ ndĩragũra nguo, despite me being having my own money, na niĩ ona niĩ ndakorwo ndĩ nacio ĩ, what do I contribute? Nĩ nĩkĩo njugire atĩrĩrĩ, itikĩrehwo haha. Rĩngĩ mangĩtĩkia. Nĩ irehwo haha ihũranwo ndari. Rĩu rĩ, ona kaba inyuĩ mũrauga atĩrĩrĩ, irehwo haha, hena andũ ĩ ũkoraga nginya icio cia kũrehwo rĩ, ndarenda akũhithĩire kandi, ndarenda ũmenye onaga mbeca cigana. So ona ũngũra ũkiuga ũrehe haha no nginya ũrĩa ndara Niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, I'd rather ũkorwo na mbia ciaku na niĩ ngorwo na ciakwa. You carry all the responsibilities cia mũciĩ angĩkorwo no ũhote, na niĩ ngorwo ndĩ na ũndũ ni angĩkorwo nĩ project. Kwĩ andũ maikaraga ũguo, mbia ciakwa nĩ cia project. Ndiũĩ kana nĩtũranyitana. Ngakorwo mũtumia kwĩragwo nĩwe ũthakaragia mũciĩ, ndĩkĩmũrore, ndĩmũhumbe mwĩna ciana, thakarie nyũmba, tũindo tũu twa nyũmba ngagũraga, tũirio twa tũtũ twa kawaida kawaida, unaelewa, but ndũkahe mũrigo wa school fees Na ndirege. Na other bills. Wega, na ndirege. Let me tell you, Kate, no urauga wina point na nĩ ya bata mũno na tũramĩ value. Ngũririkania na haha ringam karũgano ndapostĩte hĩndĩ ĩngĩ, mũtumia agaka nyũmba, akera mũthuri tũgũthamĩra na haha ringam kana kĩrĩrĩcua na hau area ĩyo, na magathiĩ gũthamĩra nyũmba ĩyo yarĩhagwo anga ngiri ndiĩ kana nĩ 50 kana nĩ ngiri cigana, no nyũmba ĩyo yarĩ yau ya mũtumia. Oh, I see it. So mũico wa mweri wa andũ ũgĩkinya, mũthuri agent Rĩha nyũmba. Ũrarĩa mũtumia waku. So andũ nĩ matige gũtuĩka open atĩ ũũ nĩguo hana, kana ũũ nĩguo, ici nĩcio mbeca iria ndĩrahota kuona kana ndĩrathũkũma. Ũrakora andũ nĩ kwĩhithania tũrehithanĩra, na nĩho ngũririe kĩũria, ngũririe atĩrĩrĩ, nĩ atumia igana mangiuga atĩrĩrĩ, ona kana athuri ao moĩ Kate wakwa rĩ athũkũmaga mbeca cigana? Bas. Na nĩ athuri aigana, na niĩ ngũrie tũĩ mũthũkũmaga mbeca Nĩ aingĩ mũno. Not all. Ngũthekie ngwĩre kaũndũ kamwe, Kate. Not all, Lamas. Yes, reke ngũthekie kaũndũ kamwe. Gũtirĩ mũndũrũme mũũgĩ he mũka. Maybe no ekũ understand Nĩ tondũ maybe thĩinĩ wa kĩhiko rĩ, ĩhĩ, gaka ĩhĩ. ndũgĩikarĩte mũno, but gũtirĩ mũndũrũme mũũgĩ he mũka as long as mũtumia wake nĩ mũũgĩ, na unless mũtumia wake nĩ mũndũ mũritũ. Hakuna. Nona kĩndũ ũngĩenda kũmenya your has ndimũĩ na no mũrata witũ, tondũ no ũkĩrĩ mũrata witũ. Ũngĩenda ahana ũguo. Arũme matirĩ kwĩhitha, nĩ ndũĩ ũũ nĩkĩo ona tũnyitagwo ta itono ũguo. I tell you, no reke ngwĩre, mũtumia nĩ aikaraga na security ciake, na nĩkĩo wonaga atĩrĩ andũ matinda makiuga atĩrĩrĩ, tũhutie o hanini tu na tikũ divert topic, tondũ tũrakĩaria ũhoro wa nyagaco ici. Ũgakoraga atĩ kwĩragwo atĩrĩ gũkũ atĩ athuri nĩ ombani ĩ anga kĩ nĩ kũnyita mũtũnyitaga, nĩ ũgũtũra na mũtumia na nĩ ombagwo na ndũkamenya thiri. Ah, we wakae wagĩthaka we. Na No imagine gwĩtua- Kate wakĩte nyũmba, imagine this, na ti kanyũmba kabungarũ. Nakarendithia. Okay, wagũrire kĩwanja na ndiũĩ na ndindeciria kana ngasense ngona na haha kaũndũ ũgĩaka, na nĩ flat cigana ũna ũguo cigana ũna, ũgĩcaria nginya agent. I mean, we nĩwona ka process ga gwaka nyũmba wa ndua, ona ndwoka nginya ũkĩnungaga thimiti kana no, ona nginya ka document ndũkona kandĩkĩtwo atĩrĩrĩ 75 50 bags, ndũkona. Na gacoka nyũmba ĩgathira, ngabuka nyũmba ĩyo na kana tũgaikara na gathuri gaka karacoka kũmenya thutha wa mĩaka anga 10 na anga 20, nĩo gathia kamenya no amenya ũrĩhaga kagwo ndiũ kana nĩ gatũraga kana nĩ gakuire o pu. Ũkũringĩka. Yeah. Reke njuge atĩrĩrĩ, Yes. he rũgano twekire rwa mũini fulani, na mũtumia wake atũrĩte amũsupportete despite gũkorwo atĩ ndangĩhota gũkorwo na income. Na nĩ ndoririe mũtumia ũcio, ũngĩrũgama atĩa na mũthuri waku? Atwĩrire atĩ nĩ tondũ rĩrĩa mũthuri arĩ na mbia ĩ, nĩ amũigĩte we. Koguo mũthuri wake nĩ mũrata. Na nĩ amũigĩte we. Nani- okay, ũraiga No mũndũ ũkorwo na ndũngĩiga wega mũrata. mũndũ ũtarĩ mũrata. Eh, Ndingĩkũiga to wega mũhaka. ngũtware kũ no. Kwĩ andũ Nĩkĩkuoya matuaga arata Okay, ba angĩkorwo nĩguo tũtikiugire atĩrĩrĩ, basi tũkĩagiu kaũndũ karĩa tũgĩtuĩkire atĩrĩrĩ, he kaũndũ kwagiuaga haha oro orara. That means akorwo gũtirĩ kĩndũ ũrakĩaga, ndũkĩtigane na maica maku. Those were friends, they were friends. Niĩ ndimoĩ nĩ arĩkũ. Oh, ndarikana rũgano rũu. So they are friends, koguo gũtirĩ kĩndũ tũrehithanĩra. Yes. Kila kĩndũ nĩ Koguo metha-inĩ. Ũrenda gũtua andũ nĩ marehithanĩra Ah, we thĩinĩ kaĩ wa wagĩthaka kĩhiko. we. Yes. Reke twambe tũthame ũhoro wa Andũ mena gapuka. Nĩ marĩ. Ere ũhoro wa finance. Tũthame tũthiĩ ũhoro wa nĩ hau hakinyaga mũthuri akona arehe mũtumia wa kerĩ Nyakiambũri. Nyakiambũri. Niĩ kũringana na woni wakwa rĩ, njũragia kaũndũ gaka. Kate, ũngĩkorwo nĩ ũhotaga kwĩrugĩra cabaci rĩ, excuse me, nĩ ũhotaga kwĩrugĩra cabaci na ndũrĩ na nyama, ũngĩũka gwakwa kũrĩa cabaci na nyama nĩkĩ? Ndũngĩũka. Why are you coming to do? Okay. Ndũngĩũka kana atĩa wandua? Nĩguo. Ta rĩu nona kana karĩa wĩnako kangĩkorwo nĩ karĩaga nĩ ũkahũnagia na matunda rĩ, ndiu kangĩcera kwa kũrĩa gatingĩthiĩ kwa ndua kana gwakwa gatingĩrĩa. In fact no karĩire kĩndũ kĩngĩ tofauti. So mũtumia rĩ na mũtumia ũngĩ ũgũka rĩ hatikoragwo tofauti, aca, but nĩ harĩ tũmaũndũ tũkoragwo kuo ngĩciria tũtũmaga mũndũ atwarĩrwo gũkorwo akĩhikia mũtumia ũngĩ kana ona agĩtuma ndũgũ na rĩrĩa tuge kuga gũtuma ndũgũ nĩ kũhikia na kũrehe na kũracia. Ndũĩ kũrĩ gatũgũ tũngĩ tũiguaga na kũu gatũmpangos, eh, yes, side chicks, tigana na side chicks, but tũtiaria ũhoro wa mũtumia nĩ ahikia na nĩ amenyeka officially so and so ena mũtumia fulani. Ndecia he tũmaũndũ tũigana ũna niĩ kũringana na woni wakwa. Ũndũ wa mbere nĩ kũrĩ andũ a maramari. He mũndũ fulani werirwo nĩ mamu wao na nĩ apacire atĩ ah reka niĩ nĩ ndaciarire kĩũmba niĩ ndũire tu ano fan ũguo, you know, na mũndũ reke ngwĩma nĩ mũmbani. Ui, mũndũrũme ũcio ah ui, yani endete ahiki biũ na ngwĩciria akorwo na atumia anga erĩ anga atatũ. Nĩ kũrĩ andũ ombani generally. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, mũtũrĩre wa mwana wa kahĩĩ rĩ, especially arĩa me thĩinĩ wa ihiko rĩ, wĩ haceke ta uthi ũguo. Wacekeheraga. Nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũrakora thĩinĩ wa nyũmba. Nĩ ũkũririkana haturutirie situationship, eh? So nĩ ũrĩkinya handũ rĩu ũgĩcemania na mũndũ ũrĩa ĩ kana ũgĩthiĩ tondũ nĩ wagire kũigania nĩ ta rũbaru, nĩ ta kĩndũ gĩtindĩkĩria kĩndũ gĩtarĩ kĩaho ũrĩa ũgĩtindĩkagĩrĩria ũguo. So maybe ũgĩthiĩ na kũrĩa nja nĩ ũgacemania na rũbaru rwaku okorwo rũtiakĩnyuirwo thubu rĩ, no njĩra ĩngĩ ya kweherera thĩinĩ wa kĩhiko kĩrĩa ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wakĩo. Na rĩu kaũndũ kangĩ rĩ, na andũ nĩ makĩũĩ kũ justify mũno rĩ, nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo peace, thayũ. Na ndauga majustifyaga niĩ ndirĩ na ũru na ndoka na thayũ. Andũ makauga reke ngacarie thayũ tondũ kũrĩa Nyakiambi Nĩ wagire. Arandũ arangĩaruta tawa wa maguta na maĩ, koguo ũgeciria ũgũthiĩ. Yes, na mangĩ maingĩ. Toguo Obama ciauga kĩndũ kĩa mbere nĩ thayũ. Thayũ wa meciria. Rĩu angĩkorwo gũkũ ndũrona thayũ rĩ, ĩ ndũgũgĩthiĩ gũgĩcaria handũ hangĩ ũkuona thayũ. Na nĩkĩo wonaga Bamase, okorwo mũndũ ũyũ ndakũhikia mũtumia wa kerĩ rĩ, arĩtũraga kĩrabu akĩnyua na gwetha thayũ na gũkũ bara. Okorwo ndagũkĩhikania. No amenya he mũndũ ũkĩonaga handũ ha kũhikania rĩ, kaba thiĩ nyue njũragwo nĩ njohi. Wega. Ĩnduthũranie handũ ha Ĩ, akahana gũkĩrehe. kahikĩire njohi. Ĩ, True. akahikĩra It is njohi true. handũ ha kũhikia mũndũ Nĩguo, ũngĩ. nĩguo, nĩguo. Kĩndũ kĩngĩ nĩ gũkinya handũ tũkiuge nĩ kũboana, kũnogania. Aya, ĩni. Mũkanogania na Ĩ, mũndũ nĩ mũkũnogania. mũkaboana. Rĩu ona ũkamwagĩra bata ũkona ũyũ ndarĩ na bata. Ena bata tondũ wa rĩrĩ, ena ciana ciakwa. Nĩwona ena ciana no nĩ amboete rĩu ũkona no ũthire harĩ ũrĩa wethe mũndũ ũngĩ rĩu mũtagũkĩboana nake. Nake agĩkũboa rĩ, wakwa nyingĩ nĩ wa ũgate ũcio ũgetha ũngĩ ona ũkaracia. Ĩni. Mũtarakĩiganĩra tigũkĩonania ũguo. Ta rĩu ona hakĩrĩ mũhunjia wĩrĩgĩte kuga ũguo handũ kĩng'ang'a-inĩ na athikagĩrĩrio mũno tondũ arĩ nginya online. Akiuga niĩ mũtumia ũrĩa ndĩ nake anga nĩ wa gatatũ anga nĩ wa kana ona ũrĩa ndĩ nake angĩngia anga he kaũndũ statement na gwa kũrĩa cirikari, amen, amen, praise the Lord. Okay. Ĩĩ, kau ga kũboana na gwetha thayũ rĩ, kau sana sana nĩko gacũngagĩrĩria ihiko gũthira. No ũndũ ũngĩ nĩ rĩngĩ mũtumia waku ũgakora rĩngĩ nĩ arakiuma nja, rĩngĩ ũkamũnyita red handed. Ati kumbacwo kumbacwo. Kumbacwo, kumbacwo. Eke nyambe ngũrie kĩũria, tondũ inyuĩ nĩ mũthiaga nja na mũkanyitwo na tũkamũkirĩrĩria na tũkamuohera na tũkenderea kũgĩa ciana na tũkenderea gwaka mũciĩ. How comes we huwezi nisamehea? Nĩ ũkoraga rĩrĩ andũ rĩu thaa ici andũ Ti raithi. Raithi nĩkĩ? Na niĩ nĩ ndĩra Ti raithi. Sasa ũkaigua mũndũ akiuga atĩrĩrĩ, kũringana na maũndũ ũrĩa mahana na kũringana na nature, airĩtu nĩo makĩũmbirwo makĩrĩ aingĩ gũkĩra boy child. Rĩu nona no marenda andũ rĩu, koguo rĩ Ona he mũndũ wĩrĩgĩte kwandĩka andũ akauga atĩrĩrĩ, mũthuri waku iki ũkũrutĩrwo kũ? Somebody nĩ gũkũ ng'enda-inĩ niĩ ndĩ na ũkerwo ũũru, no niĩ ndĩ na thayũ. Ũkerwo no yũmbĩire gaku kandoro. Exactly. No reke ngwĩre Kate na hawa Wandua na mwĩrori ũratwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ, na nenge Wandua hanini na mĩario. Teke tũ face reality. Ndũ andũ matindaga makĩhithania na gũkũ ũguo na gũkũ ũguo, o harĩa twaririe ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo communication, maũndũ marĩa marekĩka mĩciĩ. Reke ngwĩre Kate, na nĩkĩo ngwĩrire ko no rĩu nona Wandua tũtirĩ nake haha, ona ndĩ haha ko no ndũkanjĩre no wanjĩkĩra, tondũ ndĩ nĩ ngwĩgwo ndĩ very careful na no thiĩ hage bibi harusi, good wife, meshindaje, tondũ ndĩramenya he kanyamũ ũramonete nako ũnjĩkĩre kana wĩkĩre Wandua kana mũthuri whoever ekĩrwo, ona nginya ũrĩa mwĩ nake nyũmba ũmũthĩ ũyũ tũmwĩkĩre na ndakamenye, nawe ndũkamenye, mũtigathiĩ gũ script maũndũ. Ũngĩrĩra nginya gũkĩa. Mĩciĩ nĩ mĩritũ, na mũndũ augire mĩciĩ nĩ ndogo rĩ, Nĩ ndogo. Nĩ ndogo, tondũ ũngĩcemania na mũndũ ũrĩa ũiguaga nĩ athiĩ ũmbani na kũnja kana nĩ ahikia mũtumia wa kerĩ, nĩ merũgano makoragwo mahĩtũkĩire. Na ngĩongerera tu na gĩtĩo kĩnene mũno, tũtire ũhoro wa rwĩmbo rwa Nyagacũ. Hĩndĩ ĩrĩa maũndũ makinya ho na tũgakora nĩ twathiĩ nĩ twahikania na andũ nĩ mathiĩ kwĩitũrũra na nja, tondũ nĩ tuonete andũ mũtumia nĩ inyuĩ kwanja, inyuĩ mũrĩaria mũno, mwaragia ciugo 25,000 pa mũthenya. Mwaragia mũno, no rĩrĩa ithuĩ twaria ũgatuĩka atĩrĩrĩ, ĩhĩ nĩ agenda, anga nĩ eka atĩa, anga nĩ mũndũ irresponsible na maũndũ marĩa mangĩ mothe. But ithuĩ arũme rĩ, na ndienda kuga atĩ atumia matiragerera maũndũ maingĩ, ithuĩ arũme tũragerera ruo, na ndĩrauga ndĩ ũmwe wa andũ arĩa mahunguranganĩte na arũme ũguo, tondũ nĩ nyendete boy child, na ti kuga girl child nĩ ndĩ thĩna nake, aca. Arũme, ũikaraga na mũndũ ũrũme ũkamũthikĩrĩria ũguo, na nĩguo ngũhe a very good example. Ko mũthĩ ũyũ harĩa bypass data ici hahingwo, herwo ngari ĩkũhĩtũka hau, no ngari yothe ĩna mũtumia ara drive ahĩtũke, aya angĩ othe arũme mũndũ ahĩtũkĩra gĩscreen ako, why uma kĩrabu gwĩka atĩa, nĩkĩ ũreka, nĩkĩ ũreka? Ndũngĩtĩkia, o mũndũ othe ena karizoni gake, na nginya andũ arĩa ũkoraga mena atumia kana mi mahikĩtie mũtumia wa kerĩ, tondũ nĩ imagine mũndũ nĩ athiĩ nĩuga aya na mũtumia X nĩoya W, na ti kaũndũ ge thiri thiri atĩ karia nĩ maburoga kana whatever, nĩ kaũndũ karamenyeka in public domain, na nĩ athiĩ nĩ atwara rũracio Wandua na ndaramaka na nĩ mangĩ nginya kũgĩra ciana. There must be a problem somewhere, he kaũndũ karamũtiriga, onokorwo ti problem ya such, but he kaũndũ kamũtindĩkĩrĩria. Koguo he kĩndũ onete harĩ Nyakĩambi, nĩguo njiguaga makĩnanio Nyakĩambi, nĩguo athiĩ harĩ Nyakĩamburi. Na niĩ nĩ njĩraga atumia atĩrĩrĩ, na ndĩmeraga with a lot of humility, mũtumia rĩ, Ngai angĩmũteithia nĩ ake mũciĩ wake. Na ndĩreka nona arũme we are fools, tũrĩ irimũ, na mũndũrũme ũrĩa ũngiuga haha nĩ mũũgĩ anjĩre nĩ ũrĩkũ. We are fools, ĩĩ, tũkorwo tũrĩ irimũ. Mũngĩenda, in fact tũkoragwo tũhana matope, ũngĩenda gũtũkũmba kũmba ũguo, kĩrĩa mũkwenda gũtũmba nĩguo tũkorwo tũhana. Na nĩkĩo wona mũtumia ũrĩa Ngai ateithagia akagĩa ũgĩ, mũciĩ wake nĩ ũgeragia na Ngai akaũteithia kũrũgama. No ti na nĩ njĩraga andũ haha, Kate, kaba ũhikio nĩ mũthuri ũraita rũta ng'e ũguo, ũkona nginya nĩ aita rũta ũguo ng'e, gũtirĩ kĩndũ aracikanisha onakĩ, gũkĩra reke ngwĩre wĩ mũndũrũme ũhikie mũtumia mũritũ. Hĩ, na Ngai ũgũtindĩkwo nginya kaburi, we nĩ wathira, tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mwakaga mũciĩ, nĩ mũrĩ ka privilege kau na nĩ kega, although nĩ mũragatũmĩra gũtagĩrĩire, especially mwakinya rĩu mwatuĩka ma good wife, nĩ mũragatũmĩra kagĩa. But the moment mwamenya who you are, you are so potential and powerful, na no mũgirie nginya ithuĩ tũkorwo nginya tũgerie kũhikania, tondũ nona no imagine, Kate, you are my wife, na nĩ ndathiĩ kũhikania na ndahikania na ndeta ndũrĩrĩ ciothe na kĩ na kĩ na yarehwo nginya live ngĩhikania, he kaũndũ kandindĩkĩrĩria gũthiĩ nako. Koguo atumia a mbũri rĩ, Mũtigĩikarĩre gĩtĩ gĩkĩ na mũgĩikarĩre na merĩ na ndũkanjũrie nĩ matũ. Ũkarĩe mũcuri. He kaũndũ ndĩrenda kũmenya Bamasi na Wandua. At what point tarĩki gĩkĩ kĩnene wĩkĩtwo kĩngĩtũma wĩcirie gũkorwo na mũndũ ũngĩ kana kũrehe mũtumia ũngĩ? Atacokera kĩũria kĩu? Ndĩroria the breaking point. Yes. Kana nĩ point ĩrĩkũ ĩyo mũndũrũme angĩkinya ecirie kũrehe mũtumia ũngĩ? Tarĩki gĩkĩ kĩnene wĩkĩtwo tũtangĩarĩrĩria. Andũ atwarĩrie atĩrĩ tauga atĩrĩrĩ Kate. Communication thĩinĩ wa family rĩ, he kaũndũ gwete very important na nĩma nĩguo kũrĩ phone. Ndĩrenda gũkwĩra na I insist. Ndĩrenda gũkwĩra ũngĩthiĩ kwa family ũingĩre ũrĩmwe na ndũkauge nĩ ũrathiĩ ũingĩre ũrĩmwe hua ũkore set up ũrigagwo rĩ andũ aya nĩ interview mokire nĩ kĩgeranio kĩrĩkũ kĩa thimũ ĩ, what is happening? Mũtumia aragoca na kũrĩa kitchen na njino. Gũkothe gũtirĩ handũ ha gũikara na nĩ ngoma ĩno ĩrarĩ. Nĩ njega. I tell you. Haya, mũthuri nake rĩ aikarĩte sofa set-inĩ ũguo ang'arĩtie ũguo e mĩtambo-inĩ, maybe aracati na kũndũ araigua he rĩu gũkũ angĩkorwo no njino na ndũĩ ndũngĩmwĩra akire. Ũkambia gũthiĩ gũkũ ũkaroraga ma TikTok at least wone kana nĩ ũkuona kĩndũ gĩa gũsmile na maũndũ maya mangĩ mothe, kana ona hihi nĩ mũthige fulani araria naguo akamwĩra ĩ na ĩ what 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 what. So kwĩna maũndũ maingĩ maratũtwarĩra thĩinĩ wa maũndũ macio, na unless twĩtĩkĩre kwĩna thĩna na twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ twaga gũcenjia maũndũ marĩa maroka maingĩ rĩ nĩ megũkanga na andũ nĩ mekũhikangania na atumia a mbũri, na ndĩmeraga ũguo na nĩ ndĩmendete, I love them so much. Mũkũhikĩrĩrio na mũtahikĩrĩrio mũhikĩrĩrio rĩngĩ nginya mũtige ũrimũ. Karia vizuri. Nona gwaku Kate ũngĩikara wega gĩtĩ ũikarĩre na macio merĩ ndũkanjũrie nĩ matũi we macio merĩ ũikarĩre wega. Ti kuga atĩ wathanae na maũndũ ma but ũkarie vizuri na wĩmenye wega. Tiga gũtirĩ kĩhiko gĩthaka ta kĩu. Yes. O toguo Obama ciauga ũhoro wĩgiĩ communication. Ũgakoraga communication ĩno rĩ nĩ ĩratũma rĩngĩ tuge mũthuri auma wĩra ũgoka handũ ha kũ appreciate ũroka ũkanegenio ĩ uma kwĩng'ania uma kũ uma kũ uma kũ. Mwaragia uma kwĩ maraya nĩ hĩndĩ maraya cia kũrekereria. Thiĩ direct to the point. Ĩragwo nĩ hĩndĩ maraya. Ndũkorio nĩ hĩndĩ uma na Bamasi kana Wandua. Ndũkiuma na maraya iria. Ndũkiuma na maraya iria. Kũhĩtia mũno rĩ rĩngĩ akorwo nĩ aronete gaceri nĩ kahũra thimũ. One. Uma kwĩ maraya ĩrĩa yaku ĩgwĩtwo Njeri. I tell you. Mũthuri ũcio rĩngĩ akaga kwaria. Kaũndũ kau gakamũhinyĩrĩria ngoro. Rĩngĩ generally kũrĩ athuri ahoreri, kũrĩ athuri akiri. Ũgakora mũthuri ũcio nĩ aikarĩrwo. Nĩ aikarĩrwo nĩ mũtumia. Koguo ona ndangĩaria nginya nyũmba. Nĩkĩ gĩgũtũma mũthuri ũcio age kũhikania nja? Yes. Tondũ gwake nyũmba ndararia rĩ, nĩkĩ gĩgũtũma athiĩ handũ hangĩ handũ harĩa arĩraramaga akaiguĩka? Ta rĩu ũkoraga rĩngĩ mũtumia ũyũ rĩ, ũguo aramwĩkania rĩ, ciana no amenya rĩngĩ ciĩ harĩa no irathoma. Ciana iria cikũtharaũ nginya mũthuri ũyũ. Koguo ona angĩathimũra harĩa gũtirĩ nginya mwana ũngĩtĩka. Nĩ kwĩrwo we thiĩ na mbere na gwathimwo tigana na gathuri karĩa we. Exactly. Karĩa gũtirĩ ũndũ gekaga atĩa? Gũtirĩ ũndũ gekaga. Mũthuri ũyũ nĩ agũthiĩ auge niĩ nĩ ngwenda mũciĩ ndĩrĩaragia ngaiguo. Mũthuri ũyũ agatiganĩria mũciĩ ũyũ agathiĩ akahikania mũciĩ arĩiguagwo mũciĩ arĩthikagĩrĩrio nĩ mũtumia ũndũ ũmwe na ciana. Na to add on that point nĩ atĩrĩrĩ, nĩwona mũthuri nĩ arĩ kaigwa akoragwo nako thĩinĩ wake. Ga tienda kuga kũ dominate tiguo ndĩrenda kuga, ndĩracaria kiugo kĩrĩa kĩega kĩna ũngai nĩ tondũ wa goat wife matikambĩrĩrie gũkĩhũra mahiga. Yani nĩwona kũ appreciate mũndũrũme, you know, ũnoeka kaũndũ kanini appreciate that. Ta rĩu nĩ ũkoraga mũndũ nĩ athiĩ mũciĩ ndũĩ mũthuri ũyũ kũrĩa atinda, maybe unataka hiyo kujituma, ulikuwa unaongea mambo yake ni auma site kana ona agire wĩra in fact unataka fair rĩ oka nĩ kũhoya hoya hau fair tondũ ageria gũcaria kwa mũhĩndĩ wapi wapi kana ona mũndũ ũyũ rĩ auma kĩbarũa nĩ handũ akũrĩmagĩra mũndũ kana kĩ mzee amechoka. How do you welcome this man? Na reke ngwĩre na ngwenda kwaria nginya atumia tondũ haha twaragia nĩ ritho rĩa Wanjikũ tũmũrĩke maũndũ maya mothe. Ũngĩkona mũthuri waku nĩ akira tondũ athuri nĩ aria, do you know, njĩraga andũ atĩrĩrĩ, athuri arĩa twĩnao nyũmba gũtirĩ kĩũria gĩothe atangĩcokia ona nginya gĩa gaceri angĩkorwo no one No mũrie kahinda karĩa kagĩrĩire na ũtũmĩre toni ĩrĩa yagĩrĩire na harĩa hagĩrĩire. Ta rĩu ũngĩũka ũrie mũthuri waku aingĩra o ũguo, ngwendaga kũmenya atĩrĩ ngoma ĩno, you see your words, eh? Ngwendaga kũmenya atĩrĩrĩ ngoma ĩno Njeri ũyũ ũgũtũra ũtharagia nake nginya rĩ? Okay, ta mũndũrũme rĩ, especially ũngĩmũria kĩũria ta kĩu hena ciana, nĩ gũkirakiraga. No reke ngwĩre marakara marĩa makoragwo namo no matherũkie cai. Akũrora ũguo akona wĩithandũkũ we, agakira. No korwo nĩ ũtũmĩre ciugo iria ciagĩrĩire, the right words at the right time. Na ti rĩrĩa mwĩ gĩtanda-inĩ nĩ ũramũria ciũria imwe, rĩrĩa erutanĩirie maũndũ maya ma andũ agima. Na niĩ rĩu ngwendaga kũmenya atĩrĩrĩ, ũguo anjĩka rĩ, nĩguo ekaga na nje rĩu nao rĩu nĩ ndũi wambĩrĩria rĩu you dismiss that guy. But ũngĩcaria kahinda karĩa kega, no mwĩre atĩrĩ, he kaũndũ itara understand. This lady rĩ, who is she? Na ndingĩ mind ũngĩnjĩra. Ĩhĩ, mũndũ ũyũ wonaga rĩ, nĩ my boss. Kana ekagwo na the man will answer. So, ngugaga atĩa? Ũngĩkona a man nĩ akira, akoragwo ahana ng'ondu. Ũngĩkona ng'ondu yainama, inatunga sheria. Ũrona mũndũ, tondũ arũme nĩ, by the way, arũme, by the way, okorwo kũrĩ andũ aingĩ, aingĩ, okay, gũkĩrĩ akiri generally, but gũtirĩ mũndũ ũmwe ũtaragia gwake, na gũtirĩ ũtangĩenda kwaria gwake. No ũngĩkona a man nĩ akira gwake mũciĩ, na wĩ mũtumia wa mbũri, watch out. Harĩ sheria ĩratungwo, na ĩgĩtungwo, taka ndĩkarĩkia wega. Na nĩngwenda kũrĩkĩrĩria na kuga atĩrĩ hau o hau ha mũthuri gũkira. Njĩrĩgĩte gũcemania na mũtungatĩri. Ni, okay, niĩ nĩhunguranaga na atungatĩri. O mũtungatĩri akahũrĩra thimũ, Bama say, habari yako mzuri sana eh. Mũthenya mũna agĩtũra insist nĩenda kũnyona. Nikamtembelea. Mũtungatĩri wĩna kara, ordained. Na nĩ mũtungatĩri ũĩkaine mũno. Na ndikwenda no akanitha ũrĩkũ. Akĩnjĩra gũkũ gwakwa rĩ, nĩwakĩona, by the ĩno compound thaka, yani mũciĩ mũthaka, gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ. Akĩnjĩra maitũ, in fact that was the word, tondũ nĩ mũtungatĩri ũngĩkangĩtie maitũ. Nĩwakĩona nyũkwa, yuko nyũkwa si ni bibi yake. Nĩwakĩona nyũkwa nginya ndangĩkũgeithia, ona nginya cai ndangĩkũrehera. Na nĩwakĩona mapambo, kũrĩ kũrĩa kĩgongona kĩrĩa athiaga, tondũ the way addressete nguo rĩ, na kĩgongona kau ndanakaheana maita maingĩ mũno. Nĩ ndamenya gũkũ nĩ gĩkundi fulani athiĩ gĩa kanitha wake. Akĩnjĩra ũtaumanirwo nake kĩndũ mĩaka 15. Na ngwenda gũkwĩra atĩ Bama Stone nyonaga ũkĩaria cia mĩciĩ. Thiĩ na mbere na kwaria ndeto icio, nĩ njega, thiĩ na mbere na kwaria. No gĩko kĩrĩa ndĩka, ndikwenda gũkwĩra nĩ ũgakĩigua mĩtambo-inĩ, but I'm waiting the right time. Akĩnjĩra ngeka kaũndũ ũtũraga ugaga, striking like a cobra. Huyu mwanamke unaona hapa. Ngĩgeria kwaria, okay, nĩatuĩkire mũrata wakwa, rĩu nĩ njikaikaraga. Na finally nĩanjĩrĩte kaũndũ karĩa arenda gwĩka. Rĩu tũtũraga tũkĩaragia nake. Na nĩ mũchungaji. Nĩ mahĩtũkagĩra maũndũ maingĩ. Nĩkĩo ũiguĩ ndakwĩra andũ nĩ mahĩtũkagĩra maũndũ maingĩ. So, ũngĩkona mũthuri waku nĩ araragia, even the a wife, tondũ nĩ mũkĩaragia ciugo nyingĩ, wone nĩ akira. Kau ti kaũndũ ga gũ-celebrate. Atĩ, hey, nĩ ndamũhota, hey! No akwĩra? Kana kaũndũ gothe mũthuri ũramwĩra ageka. Atĩ, tũtiregete kũrĩa nyama. No problem. We, ng'ania ageta mwana kana ng'ania gĩra nyama. Ndũkangũrĩra nguo. Nguo nĩ ya mbeca cigana? Nĩ ya 10,000. Hey, akakĩ na ndĩreciria no tũthame. Nĩwonete nyũmba? Nyũmba ya mbeca cigana? No tũthame na ya 25,000 tũgũthiĩ 50. Think. Nĩkĩo ndĩmũrie mũikare na macio meragwo merĩ. Yes. Olo else. Tuikarire na mothe merĩ. Mũikarire olo else. Nyakiambi, they are on the way coming. Nyakiamburi, they are on the way coming. Mark my words. Toguo Baba auga rĩ, ũhoro wĩgiĩ toguo atũhe mũhano wa rĩngĩ mũhunjia ta ũcio kana mũtungatĩri ta ũcio. Ũrĩa, yani iwe inyuĩ mũkĩmuona na gũkũ nja rĩ, mũrona nĩ ma ĩno bamĩrĩ rĩ, nĩ bamĩrĩ njega mũno. Yani ĩmetĩtwo mũcemanio handũ atĩ no nginya mathi mũthuri na mũtumia. Mathiaga wega mũno ona no mathi manyitanĩte. No kaĩ, reke ngwĩre mũciĩ. Ona tiga ũguo, kwĩna mũciĩ Bamasi. Yes. Ũkoraga mũtumia ena nyũmba yake. Ĩni. Mũthuri Yes. ena nyũmba yake. Mũtumia akerugĩra, mũthuri akerugĩra. Geti nĩ ĩmwe. No nyũmba rĩ, maikara nyũmba, nĩ tofauti. Nĩ tofauti. Ta ũcio? Haya. Maji yake tushare no kitchen. Yes. I wish one day I'll give you the details. Mutikatikia? Yes. Na utike ndo wadu gutari. Ndiguaga kĩndũ nderirwo atĩrĩrĩ, ndũĩ ndarabanga tondũ nĩ ngũthiĩte no twandĩke ĩkĩti uko karibu we wandua wĩ hakuhĩ ngora haha taũni no ti kaũndũ atĩ ũkwĩbangĩte. Ndathire gwake gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ, brother, ngari nĩ inya. Nĩ atumia aya a mbũri. Njũrie atĩrĩrĩ, Yes. Nĩkĩ Nyakĩambi angĩ move on? Onekane ta move on nĩ akorwo na peace of mind and everything. Athuri maiguaga ũru. Niĩ ndiona ta kũrĩ athuri maiguaga Nĩ ũru. kũrĩ ona ta rwĩmbo rũrũ ũngĩthikĩrĩria na defense ĩrĩa mũndũ ũcio aramĩki ĩronania nĩ mũndũ wĩna a lot of bitterness. Okay, no niĩ kũringana na woni wakwa rĩ, mbere ya bwana Wandua arehete woni wake rĩ, me I'm supporting what that guy is saying. No nĩkĩ? Ah, mũhorere, ndũkĩhorere. Rĩu nĩkĩo boy child no nginya tũkĩyarie. Ndĩrathikĩrĩria by the way, ona nĩ ndĩrĩkĩte challenge kidogo. Rĩu hau wĩ TikTok. Ndĩrageria gũthikĩrĩria into details rwĩmbo rũu. Okay, no ruone na ũrĩa ũkwenda kuona. Although rũkĩte kahinda karĩa already maikanĩtie igũrũ, ũyũ akauga nĩ already nĩ amuvire on na nĩ atiganĩte thĩinĩ wa kĩhiko. Koguo rĩ, na rĩrĩa mũndũ atigana ndũĩ nĩ ũmonetagwo mũno, especially ũngĩkorwo wĩna thĩinĩ wa limelight nĩ woneka, aha. Na nĩkĩrona every time tũmũgwete tondũ akĩrĩ gũkũ bwana Muigai angĩandĩka kaũndũ Facebook-inĩ karũmĩrĩrwo mũno, eke ehe, eke tũigue, eke tũigue, eke tũigue, eke tũigue, eke tũigue Njeri athiĩ live, ehe, eke tũigue ma reply, tondũ already andũ aya rĩ me thĩinĩ wa limelight kana nĩ marĩ ũtheri-inĩ na nĩ maramenyeka. But nĩ wega twĩtĩkanĩrie atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ aingĩ marahĩtũkĩra maũndũ maya. So now come to nyaga nya, Nyagacũ. Thĩinĩ wa rwĩmbo rwa Nyagacũ rĩ, gĩtũmi gĩa gũ-support Muigai ũrĩa araria rĩ, nĩ tondũ wa ciugo iria ahũthĩrĩte. Muigai ndararia nĩ tondũ wake tu, Nyagacũ ikĩrĩ kuo. Na tũtirege. Yes, na Njeri nĩ aririe thĩinĩ wa kũrĩa aririe media-inĩ na nĩ akoretwo akĩaria, nĩyo yarĩ version yake. Thĩna wĩha onake Muigai angĩaria, ithuĩ tugaga atĩ Ona kaĩ tugaga atĩ tũtirĩ andũ a na thĩna. media atĩ waigua mwena ũyũ rĩ, naguo mwena ũngĩ kau ũkauigua, no rwĩmbo rũu rwĩna meaning. Rwĩna na it's so deep, tondũ niĩ ndĩrona mũndũ ũreitũrũra, mũndũ ũraria kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake. Areitũrũra kĩ? Cause ũngĩthikĩrĩria rũgano rwa Njeri ĩ, do you know Njeri ndatakire? Na ndirege. By the way, Njeri, eke twarĩrĩrie kaũhoro kau akorwo nĩ wathikĩrĩirie rũgano, akuire blame yothe ya kĩhiko gĩake. Kĩhiko nĩ kĩa andũ aigana ba? Nĩ kĩa andũ erĩ. Na mbona mimi ni bebe mzigo atĩ ndĩranyua nĩ tondũ wa marĩa ndĩragerera kĩhiko-inĩ, no ndirenda kumbũra marĩa ndĩragerera? Why should I carry hiyo nini yote peke yangu? Ĩto nĩ yaku. Ti yakwa. Nĩ yaku. Ti yakwa. Ũragĩkua mũrigo ũtarĩ waku nĩkĩ? Ũgũtũkenie. Hapana. Sema. Nĩ situation. Uga atĩrĩrĩ, okorwo nĩ kĩndũ fulani rĩ, nĩ ndindĩkĩrĩirio nginya kona-inĩ fulani rĩ. Na nĩkĩo tauga atĩrĩrĩ, Wandua, nĩ tũrĩũka twaria ũhoro wa andũ erĩ tofauti, Kate wa gũkũ ũtheri-inĩ na Kate wa na gũkũ private-inĩ kana public-inĩ. So ndwarie, speak, tondũ andũ amwe ũraria, okay, thĩinĩ waku Wandua rĩ, you are hearted, no ndũrenda kwaria ũkenie kĩrĩndĩ gũkũ. Kama ni mbaya ni mbaya. Ningĩ rĩ, okay, ũrĩa aririe Njeri rĩ, nĩ ageririe kwaria ta nĩ ageririe Gũbacĩrĩra uga ũguo. Yes, kũbacĩrĩra. Ona ũyũ rĩ, ndanagweta mũtumia handũ. Na tũtirege. Aragwetire atĩrĩrĩ, in fact, Muigai kĩrĩa ndĩmwendeire nĩ thimo na no ũtaũre. By the way, nĩ ndĩragia ciake mũno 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 mũno. Niĩ kwanja ngĩigĩrĩra rwĩmbo rĩ kana arie kaũndũ fulani nĩ ngenaga nĩwe, tondũ maũndũ make nĩ ile chambua. Na niĩ hakwa gĩtũmi gĩa gũ-support, tondũ ndĩrona kũringana na woni wakwa nĩ araria ũhoro wa meciria ma andũ aingĩ tũragera no tũtienda kwaria, especially boy child. Nĩ ndũngĩgĩtĩkanĩria tondũ Ndigwĩtĩkanĩria nawe. Ah, mwena ũrĩa No ũngĩ. ngũcokie handũ na thutha hanini. Nĩ ngũthiĩte gwetha njorua ya kothi ya Muigai wa Njoroge, nayo nĩ homework gwĩ kila mũndũ. Aregire kwarĩrĩria we kĩhiko gĩake nĩkĩ? Tondũ that was not the right time. That was not the right time. No, it was the right time. Ndũngĩcokia ũtarĩ mũgũthe. Ngũria atĩrĩrĩ, nyingĩ Bamasi, nĩ woĩ Muigai na hau gabere? Hanini uguo ti muno ile ile tunajua kwa mitandao hivi. Na rugano rwake. Agĩũka kũgĩa mũtumia ũyũ. Ti muno kwa ubali hapo na hapo. Do your homework. I will. Yes. Umenye atĩrĩrĩ nĩ atĩa gwathiangĩte hau tondũ nĩ tũ maũndũ twarĩ kuo. Ona akĩina rwĩmbo rũrũ rwa nĩ baby. Uende uchunguze vizuri. Kahinda kau nĩkĩ kwahanĩkire. Okay, I will. Niĩ na niĩ rĩ nĩ njuge atĩrĩrĩ boy child eyaria rĩ agatiga kũingĩrĩrwo mũno. Reke ambe yarie. Reke yarie. Reke wanaume nĩ magaga handũ ha kwĩyarĩria. Rĩu rĩngĩ mũndũ ũcio no korwo tũkiuge nĩ handũ reke andũ meyarie na njĩra ĩrĩa mangĩhota kwĩyaria nayo. Ũndũ ũngĩ ingiuga he ciugo twerirwo nĩ our mom mũtumia wa Rũgwĩti wa Njeri. Atwĩrire atĩrĩrĩ atĩ atumia kana akĩarĩria andũ arĩa andũ tuge ihiko andũ andũ arĩa mahikanĩtie andũ no akĩona mũthuri wake akĩrĩ celeb kiuga atĩrĩrĩ tigagai kwanĩkana atĩ we wahĩtĩrio ũgoka media-inĩ ũkambia kũheana ũkambia kũheana maũru ma ũrĩa na maũru ma ta rĩu niĩ ngiuga ta rĩu okorwo ta ĩyo ya Njeri onokorwo kahinda gakĩrĩ gakinyu rĩ hatiarĩ bata andũ acio gũka media-inĩ kwaria mangĩaririe na kũu rĩ magĩcũvĩre na kũu to nginya kĩrĩndĩ kĩmenye ariai na kũu ũcio thire mwatiganai tiganai peacefully reke kĩrĩndĩ gĩciragĩrie hei anga nĩ matiganire no hatirĩ bata wa gũkaga kuga atĩ anga nĩ anga twati ũcio nĩ ũcio ti wega augire ũcio nĩ wana. Njeri harĩa akinyĩte nĩ breaking point na nĩendaga kũ move on atige kũ associate tondũ ũngĩririkana sometime back ona eka video ngwĩroragĩra akĩruga gwa Nyakiambũri makĩonania ũrĩa merũmwe. So if at all okire agĩtuonia merũmwe na nĩ tũrona ta hena kaũndũ gatarathi wega it is good wĩrũgamie uge ona nyingĩ ndirĩ wa kũu na this is what I've gone through na nĩ ngirĩrĩirie honestly nĩ akirĩrĩirie na ti andũ aingĩ moĩ her story noguo kwĩrwo atĩ nĩoka gũtahĩka ĩ ona ũyũ nĩ ara nĩ kũharwo na kanua onake no kũharwo tondũ wa rĩrĩ marĩa aroka kwaria ĩ at least we angĩagĩtwĩra atĩ niĩ ndahikirie wa kerĩ nĩ tondũ wa this and this and this nĩguo andũ ma learn out of it harĩa atumia a mbũri marora njĩra nĩ ũrona mũno. Koguo to me niĩ ndirona handũ Njeri ahĩtirie tondũ onake nĩ ahĩtĩirio obviously mũndũ mũgima wĩna hakiri ciake. Okay. Ndiũ kana nĩkũ kĩraihia rũgano rũu ĩ nĩingĩrire kũrĩa gwakwa Ngai no mwega rĩu wandua he kaũndũ auga although wahota kuga atĩrĩrĩ nĩko gang tũra gang against no okay nĩoka media-inĩ nĩ aria Njeri so Njeri nĩwonire foundation ĩrĩa aronchagi nĩ agwĩka atĩa nĩ ta kwĩra atumia atĩrĩrĩ you can open up na no mwĩke atĩa no mwarie na no move on no ũkirĩrĩrie na no kĩreme we nĩ kũgeria ageririe gĩkĩrema ũkĩrora ageretie mĩaka igana mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ ti mĩaka mĩnini nĩ kũringana na ũrĩa njũĩ rũgano rũu nĩwe ndĩreraga nĩ around 2012 na hau mĩaka ĩyo nĩ ta 12 years. So you can imagine angĩkorwo akirĩrĩirie ona tũtirĩ twamenya no tũfununu twaigua Njeri nĩ anyuaga Njeri nĩ matiganire ũrĩa nĩ ahikanirie anga magĩthamĩra kũndũ fulani no ti indo ciũkĩte na facts. Angĩkorwo akirĩte for all that long this was the right time ya kwaria na nyingĩ araririe nĩkĩ ũngĩririkana nginya event yake ĩ thiĩ wethe ciugo cia mami wa Muigai. So this was a breaking point atĩ ndĩrenda kwambia upya itagũkuruhanio na family ĩno tondũ nĩ magĩũkĩte limelight kuonania atĩrĩrĩ tũrĩ hamwe na to oyo the first family. I'm sure na nginya story ya mũini ũngĩ bado nĩ monire ũrĩa gwathire na at the same time nĩ ta gũ-prove atĩrĩrĩ polygamy ya kĩhinda gĩkĩ niĩ ngĩrĩkĩrĩria it cannot work. Okay. A very good it opinion. Cannot work. A very good opinion. Angĩkorwo mũndũrũme akwĩrire nĩ akahikia mũndũ ũngĩ and it cannot work right now ta scenario ya andũ aya ĩ nĩ kũmaanisha mũndũrũme ũyũ nĩ agũkĩhikia ũngĩ. But okay, well, nĩ wega tondũ tũrĩ, we are all entitled thĩinĩ wa opinion. Na ũraria in perspective-inĩ ya rĩrĩ, you are a woman. Na by the way, gũtirĩ gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, ũngĩrehe ke ngũhũthĩre we mũthuri ũrĩa wĩ nake rĩ, your husband now, angĩrehe, ũngĩreherwo mũtumia ũngĩ co-wife na ngoma rĩ, we ũrĩkĩti rĩ, no ũcagũre ngoma gũkĩra co-wife because you hate co-wives, no problem. No niĩ hakwa nĩ mũrũgamo wakwa na nĩ mawoni makwa thĩinĩ wa maũndũ maya mothe, na twĩra nĩ tũrĩũka twarie ndeto ĩrĩa twamagwetera gũthiĩ thĩinĩ wa social media, mwendanĩre thĩinĩ wa social media. Tondũ makoretwo magĩka maũndũ social media. No. Nĩ macio nĩ maũndũ. Macio nĩ maũndũ. Reke ngwĩre kĩndũ, let me tell you, nona kĩndũ gĩtagwo kĩhiko, na nĩ woni wakwa, macio nĩ maũndũ merĩ tofauti biũ. Na nĩkĩo na atĩrĩrĩ, na tũrĩũka twarĩria andũ aya ũhoro ũrĩa maroka atĩrĩrĩ, maka fake, hey, hey. Nataka tũkĩhoria kamera icio rĩ, we nĩ wanguire wana, ona ndũneka na wandu amba ũnjokerie mbeca iria ciakwa anga ndagũrĩire anga kĩ. You see, andũ maka fake life. Andũ nĩ mecigĩria gwĩciria atĩ nĩ megũteithĩka thĩinĩ wa social media, but matirateithĩka. But what I know, he kaũndũ wa gweta, it's very important, tondũ arĩ na foundation alaunchaga, it's all about the women. Ndiarika title ya kaũndũ kau yetagwo atĩa wega, na no wega, but he maũndũ ma kĩhiko ũtagĩ gũtinda ũgĩtwĩra, leave them. Takĩ? Tũgecage. Nĩkĩ kĩũru Njeri We augire? just guess. Gũtirĩ kĩndũ We kĩũru. just guess. Rĩu nona, reke ngwĩre, na ũkiuga no ndĩrake defend Mũigai Nyagacu. Tondũ inyuothe mwĩ mwena Yeah, ũcio, no, rĩu nĩ ithuĩ no, twĩ mwena boy ũyũ child ũngĩ. rĩ, atuĩkĩte Mũigai augire atĩ boy child reke arie. Ũngĩrora rwĩmbo rwa Mũigai rĩ, okay, nĩ ngwetire atĩrĩrĩ, rũka kahinda-inĩ karĩa tũikanĩtie igũrũ, ĩtiguo? Na nĩ woni wakwa. Nĩ rũraria ũhoro wa rũrauga atĩrĩrĩ, ndũgakire, aria. But a question is, nĩ tũraria kahinda karĩa kagĩrĩire? Nĩ wathiĩ thĩinĩ wa social media, nĩ watwĩra 1 2 3, ũcio mũthuri waku nĩ athiĩ, mũtumia waku nĩ athiĩ thĩinĩ wa social media. Na tũngĩrora nĩ araoncaga foundation yake. It's okay. So onake Mũigai nĩ entitled onake kũrekereria kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake. Onokorwo ndũkũmenya kĩrĩa warekereria gũcoka gũkũpate mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, Mũigai nĩ ekĩte wega nĩ kũrekereria meciria make na kwĩitũrũra. No rĩrĩ, niĩ ngĩrĩkĩrĩria rĩ, nĩ wega kuga kaũndũ o kamwe tu kana twĩrĩ. Kaũndũ ka mbere, maũndũ ma mũciĩ nĩ matige gũtiga makĩrorwo thĩinĩ wa social media. Okorwo ti ma social media, achana naye. Ũndũ wa kerĩ, thĩinĩ wa kĩhiko, either nĩ mũthuri kana mũtumia, ũndũ ũrĩa ũngĩenda gwĩkwo rĩ, ĩka mũthuri waku, na ũndũ ũrĩa ũngĩenda gwĩkwo rĩ, ĩka mũtumia waku. Simple and clear. Yes. Nake Gĩkũyũ akiuga atĩrĩrĩ, cia mũciĩ ti como. Ti como. Yes. Niĩ na niĩ nguga atĩrĩrĩ, ndeto itarĩ cia ndeto cia kĩhiko rĩ, tiga gũcirehe social media. Icio reke cikare na kũu, nĩ cia kĩhiko-inĩ. Ona ũgĩũka social wa social media rĩ, andũ matikũĩ ũguo, andũ makũĩ we wĩ mũini. Koguo ndeto cia family rĩ, cikia na kũu nja. Okorwo nĩ social media rĩ, we andĩka marĩa ũrandĩka kana wĩke wendie kĩrĩa wendagia gũkũ social media rĩ, ũtigane na ndeto cia kĩhiko. Ndeto cia kĩhiko reke cikare nja wa social media. Social media rĩ, we ũka wĩkenie, ĩka maũndũ marĩa mangĩ, no cia kĩhiko rĩ, tiga gũcirehe gũkũ social media, tondũ wacirehe social media rĩ, gũtirĩ kĩhonio ũkuona. Na anga hakĩrĩ kĩhonio ũkuona? Ndinakĩo. Na anga he To kĩhonio nginya. ũkuona? Niĩ nĩ ũgũteithia. Kana O ũguo No ironda. mũrauga, reke Kana no ngwĩre, ironda oro cia ũguo ndũkũ ũguo mũno. Mũrauga kwĩna nyagacũ nyingĩ na kũu ĩ, the same way onake okĩte kũheal atumia aingĩ arĩa makirĩrĩirie, tokorwo na nĩkĩ akuire, indugire feelings nĩ cithiraga, no ga nĩ ciakuire tene, no wĩringagĩrĩria kwĩringĩrĩria, so badala ya ukae hapo you waste your years, the best thing you move on. Utakĩrĩ wa mbere. Move on. Eh, Move hapana, on. that one is too, onawe mũtire Move ũguo on nĩ mũraria. quietly. Nyagacũ Move on. nĩ ingĩ. No, move on. In this scenario ke go rectify Bamasi na Wandua. Nyamũ ta ĩno ĩ, ta rĩu hena couple ĩratiganire oro rĩu, tiguo? Na tondũ tũmenyanĩte kũmonaga gũkũ limelight. Bamasi wĩ mũhiku, niĩ ndiũĩ mũtumia waku, ona matimũĩ, no anga andũ anyu na itũra. Nawe Wandua, andũ matikũĩ kana wĩ mũtumia kana ndũrĩ, si ndio? But ukiopt kutuletea kwa social media, what do you expect? Ũrĩ monitagwo each and every step. Na ta rĩu ĩno aya mambirie kũina hamwe, gũkĩrehwo mũndũ ũngĩ ũrainĩrwo, ningĩ tũkĩreherwo othe me hamwe, tũgũkĩrega kũmenya nĩ matigana rĩngĩ nĩkĩ. Mangĩokire marege gũtwanĩkĩra me hamwe, nĩ mararuga me hamwe, ciana nĩ cirarĩanĩra, tungejua? Tungejua li accept? Tungejua wameachana? The same thing. Koguo ũra-support Rĩu magĩrĩire gũka. manĩka na matũrehera atumia ao ĩ, niĩ reke ngwĩre ũhoro wa ma na niĩ ndĩ ndera mboni. Bamacĩrĩra ũgatũrehera mũtumia waku. Ndĩrĩtuĩranagia na nginya ngenda kuona kanyũmba kanyu kahana atĩa, ngenda kũmenya ũrĩa mũikaraga, ndona thikũ ici mũtirapostia na ngamenya gũkũ ĩ kwĩna kĩ, kwĩna ndeto citarathiĩ wega. So angĩkorwo mũndũ ameamua kuanika boma yake, be sure watu watakufuata na watataka kujua, are you still together, mmeachana? Koguo mũndũ nĩwe ũrachoose maica make Nĩguo. ũrĩa akwenda. Yes, na ngĩrĩkĩrĩria ngwete ta couple yokire ĩkiuga maikaraga nyũmba ĩmwe, atumia erĩ nĩ Mũthuri mũrera ũmwe. na mũthuri ũmwe, nĩ monaga Aca. YouTube. Ona by the way kũrĩa mathire. Aya, ũmwaki ĩngĩ. Ciĩtagwo rĩrĩ, ciĩtagwo story cia njamba. Maũndũ mangĩ wonaga gũkũ online matikoragwo me story cia ma. Rĩngĩ ta macio ũrauga atĩ wa maki. Nĩ story cia ma. Kũringana gwĩ cases yarĩ ho ya mũkũrinũ ũrĩa waugaga atĩ ena kũrinũ arĩa erĩ maugaga atĩ mena mũhiki ũmwe. Yeah. Kana ũguo. Kuna kiki na kuna vitu serious. Kuna vitu serious, lakini imwe nyingĩ rĩ cikoragwo tũcitio kakara. Koguo ĩ, ona aya nĩ ũguo ngũkwĩraga, couple ĩno ĩratiganire ĩ, angĩkorwo mũramenyerete kwĩyanĩka ĩ, sisi tunafuatilia tu. No takĩrĩ o nginya mũmenye ma thĩiniĩ. Yes. Ehe. To nginya mũmenye ma thĩiniĩ. Magĩtwanĩkĩra. Andũ acio mena marĩ na right cia rĩrĩ cia kwaga kwanĩka gakuo kao, kau nĩ gakuo ga thĩiniĩ matwanĩkĩ na Na hatiarĩ rĩu bata andũ matwanĩkĩre. matuire atĩrĩrĩ, social media ĩtuĩkĩte nĩ ĩtagwo public display of affection, matuonagie, ona matuonagie bedroom ciao matakĩrĩ na itĩo. No na rĩu rĩ Koguo ĩ, kwani imebaki wapi tuone gakuo kau ga thĩiniĩ? Yes. Ona nĩ ngũririkana he mũini kĩanĩkĩtwo na hau, mũini wĩ ngumo mũno, magĩshoot mũtumia akĩona agĩthiĩ gũkĩeheria agĩgĩikania, no nĩ tuoni. Tuonire already. Yaani koguo ukiamua kuleta watu kwa matasi zako za bedroom and all those, ndirona he ũndũ ũngĩ ũrĩa bamasi atĩ wa kũhitha. But nĩ tũmaririkanie atĩrĩrĩ, social media ndĩriganagĩrwo. Exactly. Yes. Na gũtirĩ kĩhonia kũrehe thĩiniĩ wa ũguo mwanĩkaga rĩ, gũtirĩ kĩhonia kũrehe no ironda cia nda ikũmwĩkĩra. Exactly. No, ndikuona. Reke njuge atĩrĩ, angĩkorwo wĩ public figure rĩ, angĩkorwo we nĩ kũina winaga, nĩ kĩĩ wĩkaga rĩ, reke andũ makũmenye na ũguo. Ndeto cia family rĩ, tiga Ũgaciga gũtinda kando. tiga gũcirehe gũkũ social media. To nginya ũcirehe atĩ nĩgetha mũndũ ũcio ũngĩ rĩ, mũtumia waku rĩ, no ahingũre account, to nginya etanie nawe, no ahingũre account yake ya Facebook na akũre take, no to nginya atĩ andũ makũmenyage atĩ through ũyũ. Yeah. We be careful na maũndũ maya maroka, of which but ngiumĩra rĩ, no wega kuga atĩrĩrĩ, mũndũ agakire na thĩna wake, but ũmenye nĩ kũrarĩria, tondũ wahota gũthiĩ kwarĩria kũndũ kũmwe Kate na Wandua kana ona niho ũkore nĩ watuĩka more injured, kana ũthiĩ kwaria kũndũ kũngĩ ũhone. So reke tũwĩĩ nĩkũ na then tumenye atĩrĩrĩ, ciĩko iria twĩkaga rĩ na kana ciugo iria tũrahũthĩra rĩ, one day will be judged. Ta rĩu nĩwonaga he tũnyamũ tũcomoragwo twa tene, kana ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Google rĩ, wakirwo ũkona kanyamũ gacomoka Wandua sijui how many years ago, ũkona chui tũcomoraga ma TBT. So the words that we are using, either tũkũhũthĩra rwĩmbo kana tũkũhũthĩra gũthiĩ kwaria thĩinĩ wa social media, maybe nĩ interviews, maybe nĩ kũndũ ũreka maũndũ fulani, kana nĩ kũpost kaũndũ fulani, kana nĩ mũndũ fulani, no kaba ka pop up mũthenya ũmwe na maybe nĩ ũkaigua wĩ guilty na kana nĩ ũkeremwo gwĩcomora thĩinĩ wa kaũndũ kau. So Ngai aromũrathima na amwĩke wega. Na niĩ Asanteni. ngĩrĩkĩrĩria no njuge atĩrĩrĩ, andũ nĩ matige kwĩhithanĩra thĩinĩ wa kĩhiko, makorwo bold enough. Angĩkorwo nĩ ũrenda mũtumia ũngĩ, ũka ũnjĩre, "Ĩ, Wairimũ, harĩa tũkinyĩte ndĩrenda kĩ mũndũ ũngĩ," either njĩtĩkĩre kana njĩke atĩa, maũndũ makorwo me merĩ, either njĩtĩkĩre kana ndege. Ndarega ti gũthiĩ ngũthiĩ I move on with ũkĩrehe ũcio ũrenda, tiguo? Koguo ũhoro wa kwĩhithanĩra nĩguo ũratũma yani gũkorwo kwĩna issues nyingĩ mũno thĩinĩ wa kĩhiko. It's good to be bold enough mũkeranaga ma. Angĩkorwo nĩ mũremanĩtwo ĩ, kĩarema nĩ kĩarema. Ndũngĩtinda ũgĩitĩrĩria mũtĩ ũkuĩte maĩ atĩ nĩ ũkũriũka. Nĩguo. Angĩkorwo nĩ wakuire nĩ wakuire. Ĩĩ. Haya. Niĩ na nĩ ũrĩa ngũmera rĩ, andũ merire social media ti kuo kĩhonia kĩa maũndũ maya mothe ma gũtinda mũkĩanĩkana. No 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 koragwo atĩrĩrĩ, na he mũndũ wa suggest idea ĩyo, gũthondekwo handũ, thirikari ĩthondeke handũ andũ akorwo wĩna mathĩna maku ũgathiĩ ũkauga, Ũgathiĩ ũkanũka. Ũgathiĩ ũkauga maũndũ macio meka atĩa? Magathira. Magathira, tondũ warehe social media, reke ngwĩre, harehe mũndũ ũgũka akwandĩkĩra comment kũhat makĩria ma rĩu we nĩ andũ nĩ kwĩrutũrũra. Kwĩrutĩrĩra. No heo na mũndũ harĩa andĩkaga comment gagũtura ũru mũno makĩria, ũkona atĩrĩrĩ, kaba atangiuma bata wa gwĩka atĩa waga kwĩyanĩka. Niĩ ngĩkiumĩra ngagĩtwo handũ wa Mwangi. Na niĩ njĩtagwo Kate Infinity. Na nĩ ngetwo Bamasi. God bless you.